Producer kũhana atĩa? Eh? Producer tigana nake. Mbica ya andũ arĩa marũ. No niĩ ngenaga ĩ. Nĩkĩ? Kũrumwo atĩ watho. Eh. Rĩu ũguo nĩguo matũrĩte marumĩte Ngai. Okay, oh, mũndũ ũgwĩtwo Owen. Andũ mareka atĩa? Nĩwe ndona. Hana mũraika. Kĩrĩa nĩguo ngoragwo. Aca. Nĩguo ngoragwo. Nĩkĩ kamera ĩno? Nĩguo ngoragwo. Eh? Alafu ina bafa. Nyina Nyina Njohĩga. Makagurĩrio andũ arĩa matarĩ kĩene. Tareke niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, Eh. ũmenye atĩrĩrĩ, niĩ ũmenye ngĩkũria ciũria ici ĩ, Eh. ndĩrakũria ndĩ wa watho nĩwanyita, niĩ nyendaga gũbuata watho. Nĩacoka. We Ruco werĩ, we ũkwenda ũtuĩke Ati mũndũ ndaiguire wera ũguo. apart from gwĩka atĩrĩ, kũrutana watho rĩ, nĩ ũkwenda ũtuĩke comedian. Tũkũ nĩ gũthekania. Ĩĩ, he kaũndũ ũthiaga ũguo kahana ta ũngĩthekania. Na kĩheo kĩu tondũ ĩĩ nĩ ta ũcio ĩ. Kĩheo kĩu tondũ gĩtirĩ kĩratumbũka biũ thĩinĩ waku rĩ, no ũmenye ũrĩa ingĩka ingĩ deal nakĩo. Kĩ gĩa gũthekania? Eh. No he ũndũ ũngĩnjĩka? Ĩĩ. Arabu ĩ, nĩ ũrĩ wamenya rĩrĩ? By the way, kaũndũ gaka ũũ, nĩ ũrĩ ũrona rĩrĩ? Namba nene ĩ, mũkorwo, yani mũndũ mũgakorwo mwĩ nake mũrĩaga thĩna. Eka atĩ ateithĩka ĩ, ũkona nĩ agĩire mbia ĩ, ũkona nginya ona ndarakwarĩria. Ona ndangĩtindanĩra nawe. Ĩ, nĩ nĩkĩ gĩkoragwo na gĩthiaga na mbere? Na nĩ ũkoragwo na mbia na ũgateithia mũndũ. Ĩ, karĩ kĩwanjino ũguo? Choma. Nĩ ũkoragwo na mbia na ũgateithia mũndũ. No nĩ nĩkĩ? Ta reke ngwĩre ũrĩa, rĩu nĩ ũramenya nĩkĩ ũkoragwo ũgĩthiĩte na mbere? Ũgakorwo atĩrĩrĩ, tuge he handũ ũraheo offer. Nĩ nĩguo mamĩtaga? Offer. Atĩ ũraheo offer, ũkerwo tuge ũkomwo nawe na thutha. Yani ũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ maku maumĩre. Rĩu ũgakorwo nĩ ũrarega. Rĩu ũgĩkorwo nĩ ũrarega, mũkagiana na andũ, ũkagiana na andũ acio, ũkagiana na andũ Andũ a acio ĩ. ngoma. Rĩu wagiana nao ĩ. Rĩa mũico ĩ, ũkona kĩ? Wĩtĩkĩre. Wona wĩtĩkĩre ĩ, wamenya mbia icio kũrĩa ciumĩte ĩ, nĩ ũrĩkoragwo bitana. Ĩ, ũrĩkorwo na bitterness mũndũ. Akĩrĩ ũguo gũthiaga. Yani By the kĩũndũ way, ta kĩu. nĩkĩo ona ĩ, nĩ Kĩũndũ ta ndaigua- kĩu. Nĩwanyita ũrĩa ndauga kana? Nĩ ndanyita, tondũ ta rĩu he ũndũ he hĩndĩ ndeyũragia atĩrĩrĩ. Mũndũ ũgakorwo nginya igana ndangĩkũhe. Andũ arĩa mahoyaga ngoma rĩ, Ĩ. ũkoraga mũndũ Maugaga ũcio sisi kwa sisi. athiĩte ngarama nene ya gũ sacrifice nginya andũ ao nĩgetha agũre V8. Na ũgakora he mũndũ ũngĩ ũtekĩte maũndũ macio mothe na ena V8. Ĩ. Ũreciria mũndũ ũyũ ũrutĩte mwana ena bitterness ĩhana atĩa? Arabu no maugaga sisi kwa sisi. No mateithanirie o enyewe. No ndũngĩteithio we we ũtekĩte, ũtaingĩrĩte thĩinĩ wa mĩtugo ndũngĩteithio. Nĩguo. Koguo mũndũ wahũra ũmwe agateithagia wahũra ũmwe. Arĩa andũ maramenyana. Ĩ, nĩguo. Anyita? Nginya no ũneo, nginya no ũheo indo nyingĩ mũno wĩtĩkĩrĩte. Nĩ sisi? Kwa sisi. Maugaga sisi kwa sisi. We? Ĩ. Nĩ wĩtĩkĩrĩtie ũrĩa andũ maugaga atĩ Ngai ateithagia wĩteithĩtie? Ateithagia wĩteithĩtie? Aca, ateithagia wathĩka. Ti ũhoro wa gwĩteithia. Gũkũ maũndũ mothe nĩ watho. Karibuni Atĩrĩrĩ, sana, eh? atĩrĩrĩ. Nĩũĩ nĩkĩ? Maũndũ mothe nĩ watho nĩkĩ? Mũndũ ombwo, aheirwo kĩndũ nĩkĩ kĩa mbere aheirwo? Aheirwo instructions. Na ici cio watho. Okay. Ĩĩ, ndeke ndagathiĩ na kũu ndakore. Na atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai, he ũndũ ũmwe ũthekaga. Nĩkĩ? Rĩrĩa Ngai okire gũkũ physical, ta tũkiuge kwa mũhiano. Tũkiuge Ngai nĩ Jesu ũguo kwĩragwo, nĩguo? Nĩguo? Jesu nĩ Ngai, ĩtiguo? Tambe tuge ũguo. Ũguo kwĩragwo? Ĩĩ. Kũu Jesu nĩwe wokĩte Sinai. Ĩĩ. Jesu oka Sinai ĩ, akĩanĩrĩra kũrĩ andũ mirioni igĩrĩ mekage ũna. Agĩcoka akĩhehera mũndũ ũngĩ, auge rĩu gũtigekagwo, tũkũigua ũ. Acio othe nĩ Jesu. Oh. Haya. Ndikwenda twambe twakie mwaki. Abo, Ũmũthĩ tũrakia aborore, mwaki, ũmũthĩ aborore, tũrakia mwaki gũkũ. aborore, aborore. Ndio, ndio, ndio kana wanyita. Jesu eti tuge Jesu nĩ Ngai. Nĩguo. Nĩ sawa? Koguo Ngai nĩwe, Jesu nĩwe warĩ kũ? Nĩwe warĩ Sinai, akĩheana maathani. Kũrĩ andũ mirioni cigana? Ciarĩ mirioni cigana? Mirioni ta igĩrĩ. Tondũ arũme ĩ, arĩa maumĩte Misiri marĩ ngiri magana matandatũ. Arũme arĩa makinyĩtie mĩaka 21. Ngiri Ngiri magana maigana? matandatũ. Tara andũ acio angĩ othe. Nothe Ciana na atumia. mathungũkĩirie, nothe mathungũkĩirie kĩrĩma ũguo makĩheo maathani tũkiuge nĩ Jesu. Akĩmera. Ĩĩ, agĩcoka akĩhehera mũndũ ũmwe tũtekũigua. Akĩmwĩra. Watho ũcio nĩ wathira, rĩu ũcio nĩwe tũiguaga. Ndikanona harĩa thĩna ũrokĩra. Haha he aheo maheo riũa rĩ igũrũ. Mũtikaneke ũũ, Mũtikaneke, mũtikaneke. Acoka akora njana. We. Njana. Ũka. Amĩtungumania pu. Amĩtungumania pu. Akiuga we. Ti tona agĩtungumanio. Gũtirĩ mũndũ ũrona. Gũtirĩ wĩira. Atungu story ĩyo nĩyo ũraheana. Na akauga twarĩ na andũ no mationire. Nga matiekire, matiaiguire ũrĩa nderagwo. Twarĩ na andũ, na andũ acio ndaramaruha, na andũ acio bado ndaramaruta ĩ, moke moige. Ndaramaruta moke moige ũrĩa bado nĩ kuga aroiga twarĩ na andũ erĩ. Na ndũranjũria andũ acio nĩ ona we buthi tũtiũria andũ acio nĩ arĩkũ. Acio mwarĩ nao tũmete haha. Rĩu rĩ, thutha wa Jesu, nĩ tũtiuga twĩtĩkĩre Jesu, tuge Jesu nĩwe Ngai. Thutha wa Jesu gũka Sinai kwanĩrĩra maathani kũrĩ andũ mirioni igĩrĩ, agĩtũma mũndũ ũmwe kuga mũndũ ũcio no akuire. Ũcio mũndũ no akuire. Mũndũ ũcio no akuire. Weta iba, weta ibe. Tũhe andũ igana. Tũnyihie. Tũheo ũndũ nĩ mũndũ. Tũcemanie na mũndũ atwĩre ũndũ Ona tũigana. tũhana ũguo tũrĩ Tũigana. twĩ haha tũrĩ Tũigana atano. rĩmwe. Tũcoke tũcemanie na mũndũ ũmwe. Atwĩre, ai, maũndũ macio mũkwĩragwo nĩ wana mũtheri. Anjĩra atĩrĩrĩ, rĩu we oke na anja ĩngĩ, kando na ĩrĩa tũheirwo. Nĩguo. Na tuge ĩ, ndakwĩra ũcio no akomire mbĩrĩra. Ndakwĩra no akomire. Thank you mũno. Nĩegũkoma. He mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Kamau, Asanti Eunice Nduguna, Asanti Shelmith Mwash, Asanti Mark Ng'ang'a, Rosemary Washuka, Muthoni Kamau, James Mboro, Ann Mwangi, Eunice Njuguna, Patrick Mwangi, Njengeshi. Ũyũ no Njengeshi ũrĩa ũmwe? Richard Wamboi, Regina Martin, Mary Gichuki, Agnes, Agnes, Cecilia Wamboi Waiganjo, mũndũ ũgwĩtwo Sarah Kahuho, Thayo Thayo, ndungata cia Mũtũmbi, Samuel Mundia, Monica Mwangi, Wanjikũ Kevin, Tricia 014, Ruth Kesh, Mark Ng'ang'a, Kathy B, Masitoni, Wanjirũ wa Kamau, Rosemary Washuka, mũndũ ũgwĩtwo Ruel Mathara, Florence Njoki, Beth Nyambura, Justus Wahome, Miriam Gĩcũhĩ Original, Muthoni Kamau, Kate Shifira Macharia, mũndũ ũgwĩtwo Jemima Wangũi Kimani, Kaitaranyo niĩ. Cecilia Wambui Ndiriho, Waiganjo, ndiriho. Irene Wahu, ndirakuona haha. Martha Njeri, Ann Mwangi, Mary Thomas, Eswa TV, Samuel Njoya, Maria Z, Rosemary Washuka, Angela Wanjiko, Wanjiru wa Kamau rĩngĩ. Karibuni sana nyinyi wote. Tuko hapa, tuko na Mr. Rusho, Rusho, Rusho Mwangi. Na muthenya wa muthi ndina ciũria nyingĩ mũno ndĩrenda kũria Rusho tondũ nĩ njũĩ Ona nini ndĩ nacio. Ĩyo nĩ No hot koria seat. ciũria. Ĩyo No nĩ koria hot ciũria. seat. Nĩ ndĩrakũria. Ndũreke gĩakane mwaki, ndũreke Ũmenyire tũrarĩ ũrie. na ambassador Kim Kim gũkũ. Nĩ aracokirie ciũria. Nĩ aracokirie ciũria. Na rĩu ciũria imwe rĩ, karĩ kĩ ũrenyita? Hau aracokirie mwahoria video. Nĩkĩ? Nditanakĩona handũ agĩcokirie kĩũria. Ũreroragĩra? Ĩĩ, ndĩrakĩrĩ live. Ũrarĩ live? Ĩĩ ni. Na ndĩraregire gũkũhũrĩra thimũ nĩkĩ? Ndiũĩ. No ndĩ atĩrĩ, nĩ aracokirie? Ĩĩ. No, no ngamũra aracokirie mwahoria video. Nĩkĩ? Tondũ amũragia kĩũria gĩkĩ agakagera ũũ. Haya. No ni arabu niĩ ndĩramenya. Haya. Ningĩ, niĩ ũngĩkĩnjũria kĩũria, ngere ona ndũmenye. Ĩĩ. Na ndũmenye nĩ ndagera ũũ. Okay, rĩu ũgatua niĩ Rĩu niĩ ndirakiuga atĩ kĩrĩa ndĩrona atĩ ndũrĩ na mũtwe mwega ĩ. Ndingiuga ũguo. Haya. Andũ nĩ mara comment. Na no maroka. Producer nitwacoka. Tusharudi. We are back, we are back, we are back, we are back, we are back. Haya, tuthi na mbere. Poleni sana nĩ ũndũ wa but itakuwa stable. Indo ici ciothe nĩ mũĩ no indo cia gũkũ thĩ na cithondeketwo na moko ma andũ. Producer nĩ mũroma. Iye umetuona ndio tuendelee. Sasa tukifika mseme sasa tuko chonjo. Kana ukuona atia? Kana tucenjie? Ĩ sawa? Haya, okay. Mũthĩ therete. Yau. Ĩno. Tũroywo haha. Nginya ũhana kĩrĩa. Ndakwĩra ndatũmirwo inbox ta ithano, ta ikũmi. Pa, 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 twarie ũhoro wĩgiĩ watho. Tũkwaria makĩendaga na matakwenda. Rĩu kwanza ũmũthĩ mũcie video ĩno biũ, by the way, nĩguo maconoke, tondũ rĩu rĩ, ngwĩciria nĩ maramenya ĩndũ anjĩrire ũhoro ũyũ ũkamatagĩrwo igũrũ. Ĩ nĩguo, by the way. Andĩkeni bado. Hey. Atĩ Mam, dad, thayo thayo. Rushu Mwangi, Miriam original ba, ehe. So saizi tuko sawa, si ndio? Njĩrai kana nĩ mwatuona wega rĩu. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ. Nĩ Francis White atĩ yũrage hĩndĩ ya ndikũkĩgweta Eh, tiga, rĩtwa, tiga nake, ndikũgweta tiga. mũndũ rĩtwa niĩ. Atĩrĩrĩ. Ke kaũndũ ngũrie kĩũndũ kaũndũ no ndũkũigua kĩrĩa kana kana kaciarwo kana kanini gaciarwo ĩ, karoraga karoragwo kũ nĩgetha kamenyeke nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu? Ĩ, gatagatĩ wa magũrũ. Gatagatĩ wa magũrũ atĩa? Atĩa atĩa? Icemanĩrio rĩa magũrũ kana gatagatĩ? Aha. Nĩguo arakĩenda Yani he hangĩ hangĩrorwo? Hatirĩ. Haha rĩu ũngĩkĩrora kũ? Tondũ nyondo ciakwa ti nene. Na gatirĩ na nderu na kĩ kĩ. No Kana kanini gaciarwo ĩ, by the way, karoragwo kũ, tondũ nĩ matwĩre? Mwana aroragwo gatagatĩ wa magũrũ kana nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu, kana nĩ atĩa ũngĩ ũrenda kũigua? Ti ũguo, hau hena ũhoro, ti atĩ ũhoro wakinya hau. Eh, ũhoro wanakinya hau. Ti atĩ ũkinyĩte hau. Okay. Ketũrore kana iko sawa. Ĩ sawa, network thaa ici ĩ sawa. Ũkwendaga kũmaanisha atĩa? Kĩndũ kĩrĩa tũbatiĩ kũmenya nakĩo Ngai ĩ, nĩ twacenjanĩirio, nĩ ta kuga atĩ mwana aciarwo ti hau ũbatiĩ kũrora. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩ, yani ũgoka ũkaheo anja ĩngĩ, ũbatiĩ kũrora kĩndũ kĩngĩ. Ta rĩu kwa mũhiano, ũkerwo mwana aciarwo ũbatiĩ ũhoe ũmenye nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu. Wanyita? Mwana aciarwo ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ũhoe. Ndũngĩkorwo atĩ wagĩa mwana ũbatiĩ kũhoya ũmenye ĩ, nona he kĩndũ kĩehera, he kĩndũ he kĩndũ kĩauma universal, kĩrĩa nginya mwana wa nginya mũrĩu nginya mũndũ wothe nĩ angĩmenyire gaka nĩ kahĩĩ, gaka nĩ kairĩtu. Anja ĩyo yaku nĩkwo. Wareherwo rĩu kĩũndũ kĩngĩ kĩritũ. Wareherwo kĩndũ kĩa rĩrĩ, ona ũrerwo nĩkĩo kĩhũthũ, ũkerwo atĩrĩrĩ, rĩu ti ũguo tũrarora, rĩu tũtiroraga Rĩu nĩ tũtiroraga kũhoya hau. Tũrĩhoyaga. Rĩu nĩ kũrora na nĩkĩo rĩrĩ, ũmũthĩ arama ya mũndũ wa Ngai ĩ, nĩ watho. Arama ya mũndũ wa Ngai. Nĩ watho, no nĩ tuoka twakorogwo, twerwo ti watho, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, andũ amwe makĩandĩka haha nĩ maugaga atĩrĩrĩ, tũbatiĩ tũhoe atĩ discerning, atĩ sijui discerning Discerning spirit. Tũheo. Discerning spirit tiyo ĩtũmaga mũndũ amenye mũndũ nĩ wa Ngai. Nĩ ũhoro. Ũhoro. Twĩ sawa? Kĩangũrie Saimo. Tũngĩkorwo tũrĩte haha ũguo ithuothe ĩ, mũndũ oke gũtũhenia ĩ, tũkũruta kũ discerning spirit nĩgetha tũmenye nĩ wa maheni, na ithuĩ already nĩ tũrĩte? Tũkũruta kũ? Rĩu matikiugaga atĩ ũhoe nĩguo Ngai agũikũrũkĩrie Ũhoe. roho. Inyuĩ nyita wega, kaĩ mahoya me ma mbere thĩinĩ wa Ngai nĩgetha atĩ ũhoe roho ũheo? Ĩ, kaĩ roho ũheanagwo o ũguo? Nĩkĩ kĩa mbere nĩ gũke mahoya-inĩ? Ta thoma Thimo 28:9. Thimo 28:9. Ĩ. Oh, rĩu andũ mathondekaga mahoya nĩmo priority number one. Ũkaiga mahoya atĩ ũhoe ũgĩe roho, nĩgetha ũmenye mũndũ ng'ari atĩ wa nĩ okorwo ndũĩ kũhoya, nĩ okorwo ndũraiguo nĩ Ngai, ũkũmenya nakĩ? Ona roho ũreciria ũgĩkamũkĩra roho. Oi. Thimo 28. Ndwakĩũrire tene ona ndũgũko Atĩ roho ona ndũ agũkũhe- atĩ wacemania na mũndũ atĩ ũkamenya atĩ ũrĩa atĩ ũrĩa nĩ wa caitani. Ũyũ nĩ wa caitani ũyũ. Na metũhetwo kĩndũ universal nginya kana kanini, kiugo kĩa Ngai gĩa kũmenya mũndũ nĩ wa ma kana nĩ wa maheni. Na hangĩkorwo hahana ũguo no hahũthe. Ini akĩrugwo ũndũ ũcio kĩrugwo simple, no rĩu tũroka kwĩrwo atĩ ũrĩa mũhũthũ nĩ ũcio. Mũndũ ũhũraga gũtũ ndakaigue kĩrĩra, gwata mahoya make nĩ kĩndũ kĩrĩ magigi. Ta thikĩrĩria, tũrore producer, tũrore producer ũyũ witũ, producer ũyũ witũ nĩ gĩtharia. Ehe. Kwa Ĩĩ, mũhiano. ũyũ nĩ gĩtharia. Ĩĩ, ĩĩ, ti kuga ũguo, nĩ kwa mũhiano, producer ũyũ witũ nĩ gĩtharia kana nĩ mũici. Twĩ sawa? Nĩguo. Angĩkorwo producer ũyũ witũ nĩ mũici ĩ, ũgũcoka atĩa oka kũheo ũhoro ugage atĩ ahoe agĩe roho, atĩ atĩ Ngai amũguũrĩrie kana mũndũ ũcio nĩ wa ma? Athiĩ kũthikĩrĩria mũhunjia rĩ, Eragwo Tũmwĩre, atĩ ahoe. Amba thiĩ ũhoe. By the way, it is Ndũria making a lot of atĩrĩrĩ, sense. ekũmenyera kũ ũyũ akũheo roho atĩ arane mũici? Tuge ũyũ nĩ mũici, He kana mũndũ ũyũ nĩ ũroka rĩu, ũroka mũmaraya. kũhunjia. Ĩĩ. Aroka kũhunjĩrio atige. Rĩu ĩ, Erwo oka athiĩ ahoe. kũhunjĩrio ĩ, ũngĩoka ume na hau ũke amba ũthiĩ ũhoe mũndũ ũcio, wone mũndũ ũcio kana ena roho wa ma. Ũrahoya kũ? Ona ũkũ receive roho atĩa? Ũkũmenyera Roho kũ? ũkaga atĩa? Ũgũkorwo kũ? Yani kũ mũracema roho, mũracemanĩria kũ wa gũkwĩra nĩ roho ũrĩa ũngĩgĩa nĩ wa Caitani, akwĩra mũndũ ũcio nĩ wa maheni na hĩndĩ ĩyo ũmwe wa ma. Ĩ. Ũguo the only way ĩrĩa ũngĩhota kũ discern mũndũ kana gũkũrana mũndũ nĩ through kiugo kana ũrĩa araria. Only Nikodema akĩmwĩra, ndamwĩra atĩ ũhoro wa roho. Nikodema erire Jesu, ithuĩ nĩ tũĩ umĩte kũ? Umĩte kũrĩ Ngai. We wĩ mũrutani umĩte kũrĩ Kũrĩ Ngai. Kwanja etwo kĩ? Mũrutani. Nĩguo. Tondũ ũrutani ũrĩa ararutana ĩ nĩ wa kĩ? Umanĩte na Ngai. Nĩkĩo Nikodema amenya. Ndanagwo njega tu hili reke tũrore, reke tũrore atĩ ũhoe. Nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa Nikodemo ĩ ona thaa ũhoro ũrĩa ici rĩ, Nikodemo ĩ nĩguo watũmire mũndũ amenye, nĩguo watũmire amenye Jesu aumĩte kwĩ Ngai. Ona thaa ici rĩ, no reke ndige kũheana example nawe ndũkauge ndĩrakũgathĩrĩria. Ndũheana ũhoro na ũrĩa Ngũhe- tondũ ngwendaga twĩna producer ĩrĩ haha. kũheana nawe na ndigakĩrwo nĩ he mwena ũrĩa ndĩragĩbĩba ĩ. Ũhoro ũrĩa ũraheana rĩ, andũ nĩ maraũnyita na makenda kũũrũmĩrĩra tondũ nĩ marona ma thĩinĩ waguo. Nona na nĩ kũrĩ hihi mũndũ ũngĩ ũngĩũka kũheana ũhoro wone andũ nĩ marehe thĩna nĩkĩ? Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, mbere mũndũ ũrĩa ombĩtwo ĩ, ombĩtwo kũ receive ũhoro. Ũnyite wega, mũndũ mũmbe wega, yani mũmbe na agaciarĩrwo ũrĩa gũbatiĩ ĩ, mũndũ ũcio ombĩtwo kũgucia ma, ti kũbinga ma. Koguo ĩ, na nĩkĩo Simon, reke ngwĩre, anja ũtarĩ ũtangĩrwo nĩ ahunjia, nĩkĩo arũme aingĩ matakoragwo kanitha. Oh. Tondũ arũme mendaga ma. Kwanza kanitha ici cia Matiendaga kĩrĩa, maheni. ta Shakahola, ũiguaga no ona hakiri Wonaga nyingĩ- mũndũrũme, wonaga mũndũrũme ũrĩa wĩkuo ĩ, ti ta mũndũ wĩna mũtwe mwega bado ũrĩa wĩkuo ĩ. Na ndũrĩ Nĩ nĩma. mũndũrũme nĩwe ndĩrauga guo. Ũngĩrora kanitha ici cianakorwo na Kana ici scandals ini rĩ, kana rĩrĩ kanitha ici irumanagwo kubabu nyiko toka hapo kahũrwo iteke ĩ, wonaga arũme atumia maihũrĩte atĩa. No mũndũrũme ũrĩa wĩ kũu ĩ, nĩ mũndũ ũrona bado ti ta aragucia wega kana e research ciake kana e wĩra kuo. Kana ĩkorwo Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ matirĩ kanitha. Andũ aingĩ mũkorwo me kanitha ĩ, ti Ngai mamenire. Yani gũkorwo matarĩ kanitha ti Ti Ngai Ngai mamenire. mamenire. Nĩ maũndũ monire matirathiĩ through. Maũndũ maya tũgĩũka kũiga wega ĩ, andũ a kanitha makĩrĩrĩmbũka. Ngoria atĩrĩrĩ, Saimo, kwĩrwo waingĩra gũkũ, kwĩrwo ũngĩingĩra gũkũ wĩrwo atĩ ikara, kana wĩingĩre kwa mũndũ mũciĩ, wĩrwo wĩikare harĩa ũkwenda ĩ, hena watho wa kuga he mũciĩ ũrerwo wĩingĩre kũrĩa wĩikare harĩa ũkwenda, na he mũciĩ ũrerwo no ũbatiĩ gũikara harĩa. Wanyita? Ĩĩ, nĩguo. Nĩ hangĩiguo mũno, nĩ hangĩ nĩ mũciĩ ũrĩkũ ũngĩkorwo na andũ aingĩ? Ona nĩ mũciĩ ũrĩkũ nĩ harĩa ũrerwo wĩikare harĩa ũkwenda. Ĩkĩnyite wega. Saimo, njĩra ĩno ya muoyo-inĩ yaramire rĩ? Twero ta thomera Mathayo, twero Mathayo 6, ah, Mathayo 7:12 ũthiĩte na mbere. Mathayo. Njĩra ĩno ya muoyo ĩ yaramire rĩ, atĩ no gwĩtĩkia ũguo tũkahurũka? Yaramire rĩ, tondũ ĩyo nĩ njariĩ? Ĩ. Ĩno ya gwĩtĩkia na ũkahurũka. Ĩ, ũkahurũka ũgate gwĩka ũndũ. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ agĩũka gũthitanga ĩ, nĩ hau nĩ hongereire, hau aroiga hau arĩ nĩ hongereire nĩge ngĩthiĩ rũgongo. O ũkĩambata. Atĩa ndĩraigua? Nĩ ndanyita. Atĩa? Nĩ ta thaa ici ngorwo ndĩrathiĩ Nairobi, hĩtũkĩre Kasarani, ndige ndathoma Kasarani wega ũrĩa ĩhana. Rĩu niĩ ndĩ Nairobi na nĩ ũrenda kũbundithia maũndũ Mũndũ ma mũndũ Kasarani. Mũndũ ũrĩa aragiuna niĩ nĩ wa Kasarani. Na niĩ hĩtũkĩire kuo tondũ Rĩu atĩrĩrĩ, ona ndaramenya ũrĩa Allsops hahana. Na we nĩ ũĩ. Ũmenye atĩrĩrĩ, ta rĩu ũhoro wa Jesu nĩ okire, nĩ aciarirwo ta mũndũ ĩ, nĩguo tũbundithagia, tũgabundithia wega biũ. Tiguo tũbundithagia? Nĩguo. Mũndũ ũrĩa ũroka kuga atĩ Jesu nĩ atĩ oka araroka kũrũgama na atĩ Jesu aciarirwo na mwĩrĩ, nĩ aciarirwo ta mwĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ okuona muoyo. Niĩ niĩ toĩ ũguo, niĩ ona takĩrĩ gwĩtĩkia ngĩũĩ ũguo. Nĩ ũĩ. Ndibatiĩ gũkĩheo muoyo. Ĩ batiĩ niĩ ndabatiĩ ndonete muoyo tene. Ĩ. Tondũ maũndũ mau nĩ ũnona ũguo aroiga. Ũguo arauga nĩ njũĩ. Rĩu ĩ niĩ arenda gũthitangĩra gũthiĩ Nairobi gũkĩra gũthiĩ Nairobi tondũ ndĩ mairo mbere yake. Okay. Ndigaranyita Na rĩu wathiĩ Nairobi akona wĩ mũkĩgu mũno. Ĩ. Ehe. Akauga ĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ Kasarani. Yani arabu aranjĩra ndĩ Nairobi ĩ. Arathomithia ta ndĩ Thĩka. Nona ta ndĩ thutha ta itakinyĩte Nairobi. Ndigaranyita. Arathomithia ta ndĩ thu ta ndĩ thutha. Ndũranyita ngerekano ĩyo. Ta thomera Mathayo ĩyo 12 ta Mathayo 7 kwanja 12. Atĩ Mathayo? 7. Mathayo 7 12. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Tondũ ũcio rĩ, maũndũ mothe marĩa mũngĩenda andũ mamwĩkage, inyuĩ mekagei Athikĩrĩria. o nao. Ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ĩ, ĩkagai andũ maũndũ macio o nao. Simon no wende kũiywo? Tiga kũiya. No wende kũhenio? Tiga kũhenia mũndũ. No wende no ũneane wa maina? Aca. Karĩkĩ? Kahau watheka nĩkĩ? Koguo maũndũ maya mangĩ no wĩke. Aca ndingĩka. Wa maina ndũĩ. Ndingĩka. Koguo tigana wene. Ndwanyita? Nĩguo. Ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ĩ, ndũgeke mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Hau hena thĩna ũrĩkũ? Aregi watho. Hatirĩ. Aregi watho ĩ, ta njĩrai hau hena thĩna ũrĩkũ? Hatirĩ. Ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ĩ, ndũgeke mũndũ. Nĩguo. Ehe, tũthiĩ na mbere. Haya. Ehe. Tondũ ũcio rĩ, maũndũ mothe marĩa mũngĩenda andũ mamwĩkage inyuĩ mekagei omo o nao. Nĩ ũndũ ũguo nĩguo gatũrũ ka ũhoro wa watho ona wa anabii. Gatũrũ andũ matiũĩ nĩkĩ. Wanyita? Gatũrũ andũ matiramenya nĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩ na gĩthũngũ. Ĩndĩ koragwo haha. Ĩ rĩu wacenjia hau ũguo nĩ gwĩka atĩ gũcoka ũmĩage. Gatũrũ ka ũhoro wa watho, yani tarĩ guo. Yani nĩ tarĩ guo resort. Wanyita? Nĩguo. Maũndũ macio ĩ nĩmo resort Nĩguo. cia gwathĩka. Nĩwona waigua watho ũrĩa Ngai au, yani gĩkĩ gĩkĩ nĩ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ĩ nĩ kĩhengere gĩa kerĩ ndũgeke mũndũ. Kĩhengere gĩa kerĩ kĩa maathani. Ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke mũndũ ĩ nĩ kĩhengere gĩa kĩ? Gĩa kerĩ. Maathani macio ĩ, ũndũ ũcio werwo ĩ nĩguo resort. Ona wendo ĩ nĩ resort ya watho. Nĩguo. Ti kuga gatũrũ atĩ rĩu nĩ tweheria watho rĩu twĩna wendo. Nĩ kuga nĩguo nĩyo nĩ ta yani nĩyo marigĩrĩria kana nĩyo yani nĩyo anja. Yani na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai aheana maathani matandatũ ĩ, endaga andũ mendanage. Ndikaranyita? Meaning yake yarĩ andũ mendanage. Nĩkĩo Jesu oka, tondũ already andũ nĩ moĩ maũndũ macio ĩ, oka amera nĩ kwendana. Ndĩranyita arauga nĩ kwendana nĩkĩ? Ndarauga nĩ kwendana nĩgetha tũthũkie. Nĩguo. Enda ataũra rĩu makĩria mũrĩa Ngai amanicaga. Nĩguo. Ũrĩa Ngai amanicaga, amanicaga atĩ agakĩheana maathani matandatũ ma kĩhengere gĩa kerĩ, amanicaga andũ mendanage. Nĩguo. Amanicaga ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo, ndũkaneke mũndũ. Ĩ nĩguo. Nona? Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke mũndũ ĩ, thĩna wĩ ha? Thĩna wĩ ha? Hatirĩ. Rĩu hau tũkũrũĩra kũ? Tũtingĩrũa. Rĩu ĩ, ũkĩrĩ mũndũ, rĩu mũndũ ũrenda kũrũa. Na ndangĩkwĩra atĩrĩ, Saimo. Okorwo ũrenda kũhenania ũhoro wa njoro. Okorwo ũrenda kũhenania ũhoro wa njoro. Nĩguo. Ikara, korwo nĩ ũĩ njoro. Nĩma, nĩma. Korwo nĩ ũĩ kĩ? Njoro. Ũmũthĩ ũyũ ĩ, nĩ nyonete ona gũkũ comment-inĩ ngona. Atĩ nĩkĩ kĩratũma ndĩhumbe rangi makĩria ma ũmwe? Na watho ndwĩtĩkĩrĩtie. Ĩĩ. Yaani mũndũ ũcio ĩ, okire kũrũa na ndoĩ watho, ngoria verse ĩ ha. Nĩ ũndũ ũraheo ĩrĩkũ? 22:11. Kĩ? Deuteronomy. Deuteronomy 22:11. Yugĩte atĩa? Ta thoma. Kana ona Alawi na yugĩte bado. Gũcokerithia maathani. Gũcokerithia maathani 22 11. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Ndũkanehumbe nguo yogothithanĩtio Na ndigi cia mĩthemba ĩĩrĩ ĩtukanĩte, nacio nĩ ndigi cia guoya wa ng'ondu na cia ũguta hamwe. Ũnyite wega. Linen na wool. Na ti shati na mũbuto. Shati okorwo nĩ ĩmwe iyogothithanio. Rũrigi rwa ũguta, rwa linen na rũrigi rwa wool. Wĩke atĩa? Nĩguo ũragirio. Nĩguo. Rĩu ndĩrona mũndũ akuũtĩte. Yani rĩ, mũndũ ũcio nginya arakuũti na ndĩarigwo mũndũ agakuũti katarakuũti na agathoma. Hau he handũ hero rangi. Nĩ ndigi. Ta rĩu ũngĩthoma thĩinĩ wa Thama 28, nguo cia mũthĩnjĩri Ngai nĩ ciarĩ igemagio nginya na mburu. Nguo cia mũthĩnjĩri Ngai. Ĩĩ. Hakeyokora karata inya ũguo. Wanyita? Na ikerwo igema? Igemagio. Igemagio. Ona Ngai karangĩte nĩ ugaga atĩrĩ, nĩ ngagũtunya nguo ciaku iria ng'emie. Koguo aramatunya kĩndũ kĩrĩa marĩ nakĩo, tondũ nĩ marema nĩkĩo aramatunya. Rĩu ndiũĩ hau ũguo hakũgemio atĩ nguo cia marangi, atĩ ndũbatiĩ Ũguo rĩu mũndũ gwĩkĩra. ũrĩa Nĩwona mũndũ ũcio wa mbere, rĩu ndirakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ arera gũkũ, mũndũ ndoĩ. Nĩ ũbatiĩ atĩ, nĩ ũtarore, mũndũ abatiĩ gũkorwo oĩ kĩrĩa arabinga. Nĩguo. Ũkorwo ũrabinga nĩkĩ? Ta rĩu ĩ, nĩwona maũndũ maya njugaga tiguo. Nĩũĩ nĩ ndĩmoĩ. Ũira, niĩ nĩ njũĩ. No andũ arĩa tũbinganaga nao ũhoro wĩgiĩ watho, matiũĩ watho. No maũndũ mau ma wĩtĩkio nĩ ndĩmoĩ niĩ. No na tũngĩikara haha othe tũhunjie ũhoro atĩ wa wĩtĩkio, ũhoro wa kũũra. Tiga Ngai, niĩ ndingĩtĩkĩra. Ngai ona ndangĩtĩkĩra. Atĩ tũhunjie tũkũtũkũ ici? Tũngĩcihunjia kũmakĩra. Atĩ tũkũtũkũ. Ĩni. Tũhunjie tũkũtũkũ ici? Ici atĩ cia gwĩtĩkia atĩ ũguo wikare ũguo? Mũti. Hĩ. Ndiũĩ. Kana ningĩ rĩu ningĩ mangĩona nĩ ndathiĩ mũno. Ta thikĩrĩria. Nĩgetha mwanake ũyũ wao ũyũ matongoragia, nĩgetha ahote kũgarũra watho, arĩ wa watho. Koguo akiuga twekaga ĩ, ũcio arĩ mwĩtĩkĩrĩku. Rĩu ĩ, Simon arenda kuga atĩ producer ũyũ oke auge, producer ũyũ witũ, oke auge atĩ rĩrĩa ndarĩ mũkũrinũ. Niĩ ndingĩcoka ũkũrinũ, eh? Ĩĩ, atakĩrĩ atuĩka. Rĩu atĩa, rĩu yugaga mũndũ akiuga atĩ niĩ ndingĩcoka, niĩ tũtingĩcoka kũrĩa twaumire. O, we warĩ kũ? We nĩ rĩ, rĩ, rĩ. Ndũrĩ wakorwo Rĩ. ho. Rĩ wakorwo, rĩ wona, rĩu nginya rũrithio minĩte. Na rĩu wauga ũguo, ndũrĩ na discerning. No na ũnyite wega. Ti roho. Roho aroka. Harĩa mũico. Nĩguo. Roho aroka gũkũhe, yani gũkũhotithia gwathĩkĩra injiri, ti watho. Nĩguo. Ũnyite wega. Ti watho. Nĩ watho wa injiri. Nĩguo. Ti watho ũrĩa wa atĩ ndũkaiye. Ndũkaiye ĩbatiĩ, ta reke ngũrie. Ũkĩrwo ndũkaiye ĩ? Nĩ ũrerwo? Nĩ niĩ ndĩrerwo ndikaiye. Ũmenye nĩ mũndũ ũrĩa wiyaga. Nĩ mũndũ ũrĩa wiyaga. Ũguo okorwo ndũiyaga. Ndũkaroge. Ĩĩ. Nĩ mũrogi ũrerwo. Rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, ta rora. Mũndũ ũyũ mũrogi ena roho? Aca. Ena roho? Ũyũ mũrogi? Ena roho wa Ngai? Ndarĩ na roho wa Ngai. Nĩguo nguona ta ũrenda kuga ena guo. Ũrĩkũ? Ndakiuga aca. Nĩguo ndona ta kũrigwo atĩ Ngai ena roho. Ena roho no ti wa Ngai. Ĩĩ. Rĩu ũngĩcoka ũte ũmwĩre atĩ, atĩ, rĩu atĩ kiugo kĩa Ngai ĩ, kĩendaga roho wa Ngai. Nĩwona rĩu hau he, ta reke ngwĩre, atĩ kiugo kĩa Ngai kĩendaga atĩ rĩu maathani maya marenda roho wa Ngai, yani ũhoro wa watho, kana ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ũrabatara matha, ũrabatara roho wa Ngai, no nĩguo kiugo kĩu nĩkĩo kĩrakũhe roho. Nĩwona rĩu harĩa ara, yani mũndũ akũiguĩka ta araria ma no nĩ maheni. Tondũ atĩrĩrĩ, kũringana na Jesu, Johana 14:15, waigua watho kana watĩĩa maathani nĩguo ũheagwo roho. Koguo mũndũ ũratĩĩa maathani nĩ amoĩ kana ndamoĩ? Nĩ amoĩ. Rĩu ĩ, kũngĩhotekeka atĩa? Kũngĩhotekeka atĩa ũmũthĩ ũyũ nĩ ũĩ? Yani atĩ ũmũthĩ ũyũ ndũĩ maathani na wĩna roho. Gũtingĩhotekeka. Ũrerwo atĩ wambe ũgĩe roho nĩgetha ũtaũkwo maathani. Na Jesu aratwĩra tũhingie maathani nĩguo tũgĩe roho. Nĩguo. No rĩu ĩ, tuoka atĩ kuga atĩ ta rĩu ndũbatiĩ, tuge ndũbatiĩ kũnyua maĩ. Nĩ watho. Rĩu rĩ, wa ndũrĩ na roho. Angĩkorwo ũrabatara gũkorwo ũtekũnyua maĩ nĩgetha ũgĩe na roho ĩ. Ũngĩcoka atĩa wĩrwo atĩ rĩu, atĩ rĩu, yani ndũ-, ndũ-, wanyita? Ndũrabatara, yani ũrerwo ndũkanyue maĩ nĩgetha wĩke atĩa? Nĩguo ũgĩe roho. Nĩguo. Na he mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, Ĩhĩ. Mhm. Ũbatiĩ kwamba kũhoya ũgĩe roho na nĩ ũranyua. Ũkũgĩra kũ? Mhm. Ũkũhoera kũ? Tondũ ũramba kũigua watho tũrerwo wambe ũigue kĩrĩra kĩa Ngai nĩgetha Ngai akũigue ĩ. Ũkũhoera kũ ũgĩe roho? Nĩguo ndĩrarigwo. Mhm. Ũkũhoera kũ? No nginya wambe ũgĩe roho. No nginya wambe wathĩke. Mm. Ĩ. Wathĩke Nĩgetha- nĩguo ũgĩe roho. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, Mm. kana nĩgetha ũrabatara kwamba kũigua maathani kana Mhm. ũrabatara kũigua kĩrĩra nĩgetha Ngai akũigue. Nĩguo. Rĩu ngoria atĩrĩ, ũkũiguĩra kũ? Yani roho ũyũ ũkũgĩra kũ nĩgetha, yani kana Ngai egũkũiguĩra kũ? Angĩkorwo wĩ na kũu rũtondo-inĩ, hau ũrutagwo nĩ kiugo. Ndũngĩrutwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩguo. Ũrutagwo nĩ kiugo. Kiugo nĩkĩo gĩkwĩraga ndũkaiye, ndũkorage, ndũgeke atĩa. Nĩguo. Rĩu rĩ, gũkoragwo na atũmwo maita merĩ. Mm. Atũmwo Ngai Mhm. na Caitani. Nĩguo. Atũmwo Ngai mokaga gũcokia andũ watho-inĩ. Nĩguo. Atũmwo Caitani mokaga kũruta andũ watho-inĩ. Atũmwo Ngai mokaga gũcokia andũ watho-inĩ. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Rĩu no nĩtwaingĩrire box. Mhm. Nyite wega. Mm. Nĩtwaingĩrire box, o ta ũguo ngwĩrire ngerekano ya kana. Kana Nĩguo. karoragwo na ha. Ĩĩ. Tokora haroragwo hau. Mm. Ĩtiguo? Mm. Rĩu nĩguo oka mũndũ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, ti hau tũbatiĩ kũrora. No nginya twĩcirie. Tũbatiĩ tũkarute thakame, Nĩguo. tũmĩthime. Mm. Rĩu ĩ, anje kamenyeka atĩa angĩkorwo ũguo nĩguo ũguo werwo na ithuothe nĩtwaiguithania, o ithuothe twoka twaiguithio, ndũbatiĩ kũrora kana hau. Hau tiho. Nĩguo. Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Mm. Kũhoya, nĩgetha ũmenye nĩ karĩkũ, ũbatiĩ gũkaruta thakame, ũbatiĩ gũkainamania ũguo, ũbatiĩ ũkarore straight ũũ ndagĩka ithano. Nĩ ũkũruta wĩra mũnene mũno ũgĩgeka atĩ. Ndigaronyita? Nĩguo. Koguo ĩ, kĩndũ kĩrĩa tũbatiĩ kũrora nakĩo mũndũ wa Ngai nĩ kiugo kĩrĩa Ngai we mwenyewe ereheire thĩ. Mm. Ereheire. Tondũ atĩrĩrĩ, haha igũrũ ũguo hena maroho maingĩ mũno. Wanyita? Mm. No gũtirĩ na Ngai nyingĩ. Mm. Simon njĩre atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa ingĩũka ngũhe ũmũthĩ, Mhm. njũke haha direct, hena tuge nĩ ngũhũragĩra thimũ ngakwĩra. Ngwĩre ndĩna kaũhoro ũmũthĩ, Mm. no ndingwenda tuonane, ndingwenda twarie na thĩ. Na thimũ. Ona ndikwe, kana nĩ ndũmaga mũndũ ngatũma na ngauga atĩ thiĩ wĩre ng'ania. Mm. Tuge gũtirĩ thimũ, thiĩ Nĩguo. wĩre ng'ania. Atĩa? Mm. Ona nona nona. Nĩguo. Nyone he ũhoro itarabatara gũtũmana njũke niĩ mwenyewe. Mm. Ngoria atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩguo ũbatiĩ kũhũthagĩra kũmenya kana nĩ ũrahenio kana nĩ ũcio wa mũndũ ũcio ũngĩ. Gatarĩ ũrĩa, ta rĩu ona thaa ici ingĩkorwo ndĩna kaũndũ serious mũno ngũhũrĩre thimũ rĩ, Mhm. ingĩkwĩra ona ndikwenda twarĩrie thimũ-inĩ, Ĩĩ. reke tũceneke ndĩrehe tũcemanie. Ĩĩ. Mm. Rĩu kaũndũ kau tũkwaria ĩ, nĩko ũbatiĩ kũrora ĩ, kana nĩ ũrĩa ũrerĩtwo ũrakinyĩrio nĩ producer. Nĩ karĩa ũrerehe. Ta rĩu kwa mũhiano, Mm. ũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, Mhm. njũke. Tũikarĩte nawe thĩ haha ngwĩre nĩ ngũka. Mhm. Ũmenye, ũmenye, ũkurure wega nĩ ngũĩka atĩa? Nĩ ũgũka. Nĩ ngũka. Mm. Ikarange atĩrĩrĩ, producer akwĩra atĩrĩrĩ, anjĩra ndigũ. Ndigũka. Ũkũigua ũ? Ingĩigua we. Niĩ ndĩrakwĩra nĩ ngũka. Mm. No ya producer akwĩra atĩrĩrĩ, ndiro? Ndũroka. Hau atĩa? Ingĩkũigua we. Rĩu Ngai ĩ, we mwenyewe okire akiuga, twĩkage ũũ tene na tene nĩgetha tũgĩe muoyo. Ndaiguire gũkĩrwo atĩ mũndũ, maathani nĩ marehaga gĩkuũ. Na Alawii 18, Mhm. 4 na 5, Ngai we Mm. mwenyewe areyugĩra, iguai kĩrĩra gĩkĩ nĩguo mũtũre muoyo. No opposite nĩ kĩ? Aremi ĩ, to matinaigua ĩ, mareherwo gĩkuũ. Koguo arĩa marareherwo gĩkuũ nĩ a? Nĩ andũ arĩa mathĩkaga ĩ, kana andũ arĩa matathĩkaga? Arĩa matathĩkaga. Ndiganyita. Mm. Watho ũkĩheanwo ĩ, wauma na tu ĩ, wage kũigua ũkue, ũigue ũtũre muoyo. Koguo ũngĩigua mũndũ akiuga atĩ watho wandeheire gĩkuũ ĩ, kĩu nĩ gĩtharia. Ndiũĩ kana ndwanyita, tamba ũthomere hau, tũthomere hau ũguo. Ndĩ ha? Alawii kĩrĩa, 18, 4 na 5. Ngai we mwenyewe akĩheana kiugo. Mm. Ũnyite wega. Nĩguo. Ngai akĩheana kiugo, irĩra cia watho. Ehe. Augire, iguai nĩguo mũtũre muoyo. Alawii 18. 4 and 5. Iguai nĩguo mwĩke atĩa? Mm. Nĩguo mũtũre muoyo. Nĩguo. Na ndauga wega kiugo kĩu nĩ gĩoka gĩ tuĩ. Waga kũigua nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩguo. Ehe. Maũndũ ma Alawii, Alawii 18, 4 and 5. 4 and 5. Mhm. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Mhm. Matuĩro makwa ma ciira namo mũrĩrũmagĩrĩra. Nomo. Nomo mũrĩrũmagĩrĩra. Na mũme na mũmenyagĩrĩre irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, mũtwaranage nacio. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Tondũ ũcio menyagĩrĩrai irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, o na matuĩro makwa ma ciira. Maũndũ macio mangĩrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ, mamũtũũria muoyo. Nĩ niĩ Thikĩrĩria. Jehova. Thikĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa wabuata watho ĩ, ti Ngai ũgũtũragia muoyo. Eh? No. Hĩndĩ ĩrĩa wabuata watho, nĩ maũndũ macio ũrarũmĩrĩra. Nĩmo magũtũragia muoyo. Nĩguo. Already nĩ mahetwo ũhoti wa Wa gũgũtũria gũgũtũũria muoyo. muoyo, Yani nĩguo. Ngai ndarĩ ho. Yani Ngai ndarĩ ho hau, atinde hau. Nĩ ĩcetetwo Tondũ already nĩ automatic. akũheire. Ĩcetetwo automatic. Wathĩka ũtũre muoyo. Nĩguo. Hau noho haroka opposite wa gũtũ yani waigua waga gwathĩka wĩke atĩa? Ũkue. Koguo ĩ, wakora mũndũ arakua ĩ, ũkuga atĩa? Rĩu nĩ watho ĩna mahĩtia kana nĩwe ũhĩtĩtie? Nĩ ũyũ watho ndũrĩ na mahĩtia. Sawa, thomera nĩ ũndũ nĩ ndona haha kĩgwetwo mũthuri wĩho. Thomera Roma. Roma 7. Roma 7. Ngai we mwenye auga twathĩkĩra maathani tũgwĩka atĩa? Tũgũtũra muoyo. Ehe. Aroma. Roma 7 ta njia 7 77. Aroma 7. Kĩndũ ta kĩu nĩ Kwambia gĩkĩ? 7. Ehe, ĩrauga atĩa? Ĩkauga atĩrĩrĩ, gwakĩhana ũguo rĩ, tũkiuge atĩa? Githĩ watho nĩ ũndũ ũmwe na wĩhia? Hĩ, kũroaga gũtuĩka ũguo. No rĩrĩ, thengia watho rĩ, ndingĩamenyire ũhoro wa wĩhia. Okorwo tiga nĩ watho, ũmenye he ũndũ ahunjia mataũraga hau, ũrĩa ũcio ataroiga. Ta thoma wega, ta thiĩ ũthomete uge haramaanisha atĩa. Arauga atĩrĩrĩ, tiga kwarĩ na watho rĩ, Ndangĩamenyire mehia. ndingĩamenyire nĩ kũrĩ wĩhia. Eh? Ta thoma, Ndingĩamenyire thoma wĩhia. rĩngĩ, tũthiĩ na mbere. Ndingĩamenyire ũhoro wa wĩhia. Tũthiĩ na mbere. Amu gũcumĩkĩra, ndingĩakĩmenyire ũhoro wakuo thengia watho woigire. Nyita wega. Mũndũ ũyũ nĩ kũrumana ararumana atĩ tiga ũnjĩrire ndikanyue maĩ, ndingĩnyuire. Oh, ũguo korwo tũtiĩrirwo tũtigacumĩkĩre, Ndangĩacumĩkĩire. tũtingĩamenyire nĩ gũcumĩkagĩrwo. Ĩĩ, ndangĩamenyire. Rĩu atĩ nĩ ũndũ wa kũigua atĩ ndũgacumĩkĩre ĩ, agĩthiĩ kũgeria kĩu nĩkĩ, akĩũragwo. Nĩ ta ũrĩa ingĩkwĩra na ndũkage, nĩ ta ũrĩa Adamu erirwo ndũkarĩe itunda. Ĩĩ, akĩenda kũmenya nĩ kĩ nĩ rĩakĩ. Ndiũranyita. Ta thoma, thoma, tũthiĩ na mbere. Ehe, thengia watho, yani ndangĩamenyire mehia, yani ndangĩamenyire kwĩhia na njĩra nguhĩ, nĩguo arenda kuga. Nĩguo. Ndangĩamenyire kwĩhia. Ehe. Ndingĩamenyire ũhoro wakuo thengia watho woigire ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Ĩndĩ wĩhia tondũ wa gũkĩona kamweke nĩ ũndũ wa rĩathani rĩu, ũgĩgĩthugunda ũcumĩkĩri wa mĩthemba yothe thĩinĩ wakwa. Koguo rĩathani rĩgĩthugunda ũcumĩkĩri nĩ ũndũ nĩ aigua ndũgacumĩkĩre. Ehe, koguo mũndũ ũyũ ĩ aigua ndũgacumĩkĩre, nĩ arabuata ũhoro ũcio kana arathiĩ against? Ndarabuata. Tũthiĩ na mbere. Amu gũtarĩ watho rĩ, wĩhia no ta mũkuũ. Ĩĩ, nĩ ma gũtarĩ watho. Yani gũtarĩ watho, angĩkorwo watho ndũrĩ ho ĩ, mehia nĩ yani mehia ũratarĩrwo kũ to Gũtirĩ mehia nĩmo kuna. watho. Ehe. Kwĩ hingo niĩ ndarĩ muoyo itamenyete watho. Kwĩ hĩndĩ arĩ kĩ? Muoyo. To thaa ici nĩ kĩ? Rĩu nĩ mũkuũ. Tũthiĩ na mbere. Itamenyete watho. No rĩrĩa rĩathani rĩokire, ũhoro ũcio wa wĩhia ũkĩriũka na niĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ gũkua ndakuire. Narĩo rĩathani rĩ, o rĩu rĩarĩ rĩa gũtũma mũndũ atũũre muoyo, ngĩkora nĩ rĩa gũtũma akue. Koguo atĩrĩrĩ, rĩathani rĩrĩ ũguo ĩ, haha nĩ haratwarana biũ na Ngai? Aca. Nĩ haratwarana harĩa Ngai ekũheana rĩathani nĩ kĩ? Gũtũũra muoyo. Ah, no nĩauga rĩathani rĩu rĩaheanĩtwo, Paũlũ nĩauga rĩathani rĩu rĩaheanĩtwo nĩguo rĩke atĩa? Nĩ mũndũ atũũre muoyo. No nĩkĩ ekire we? Gũkua. Nĩkĩ? Ndiũĩ. Nĩ tondũ ti mũrũmĩrĩri, ndarenda gwathĩka. Oh. Koguo ĩ, ũngĩrwo atĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyua maĩ maya nĩ egũkua ĩ, twĩ sawa? Mũndũ ũrĩa ũkũnyua maĩ maya nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũkua. Nĩ ũrĩa ũtekũnyua. Nĩ egũtũra muoyo. Rĩu ũrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩwona rĩu tũgĩkua, mũndũ ũcio nĩ kuga atĩa? Nĩ atĩire kana ndanatĩĩa? Ndanatĩĩa. Ngũria atĩrĩrĩ, na he mũndũ ũranjũririe ũguo. Jesu rĩ, he watho aunire nĩguo aranjĩrire, tondũ Jesu he hĩndĩ arutire wĩra mũthenya, he hĩndĩ ahonanirie mũthenya wa thabatũ. Rĩu kũu nĩ kuga atĩ ndabuatire watho. Tathomera rĩathani Nĩ rĩa herĩtwo atĩ ndũkanarute wĩra mũthenya wa thabatũ. Tathoma 20 verse 8, thama. Thama. Nĩ ngũkũria maũndũ macio mothe. Nĩ ũrie ciũria icio ciothe. Jesu nĩ arutire, ngwenda ndĩciũrie ciĩ hamwe ũnjokerie. Thama 20 verse 8 nĩguo. Jesu nĩ arutire wĩra mũthenya wa thabatũ. Jesu rĩ, hĩndĩ ĩno mũtumia ũyũ watharagia oka rĩ, nĩ ndamwĩra athiĩ ndagacoke kwĩhia. Ũguo nĩ acapũtire ũtharia? Nĩ kũria. Nĩguo ndĩroririo. Haya, ũndũ ũngĩ nĩ rĩrĩ, tĩa thoguo na nyũkwa. Nĩguo Kĩu kĩ? nĩ kĩũria gĩa gatatũ, ehe. Nĩguo? Nĩguo uge atĩ ma, yani nĩ watho, nĩ rĩathani. Nĩ rĩathani. Na he handũ Jesu akorirwo thĩinĩ nĩ thunagogi. 12:48 harĩa ma kĩrĩa. Akĩra aciari ake, aya ndĩ nao gũkũ nĩo kĩ? Nĩ atĩire aciari ake? Nĩ ngwenda ũnjokerie ciũria icio. Ĩ, nĩ hega. Ĩtiguo? Ĩ. Wanjĩra thome? Kĩũria kĩa mbere. Ya Thama 20, Thama 20 verse 28. 8. Ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe. Ũgeka maũndũ mau? Maku mothe. Thikũ cigana? 6. Tũthiĩ na mbere. No mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja. Nĩ ona ndũtiga gũkĩria hau ũguo. Thabatũ ĩgirĩtie kũruta wĩra waũ? Waku. Kũhonia nĩ wĩra waũ? Kũhonia? Nĩ wĩra wa wĩra Jesu wĩra wake warĩ kũho- Kũhonania nĩ wĩra waũ? Nĩ wĩra wa Ngai. Koguo Jesu nĩaunĩte rĩathani rĩa thabatũ na kũhonania? Kana andũ acio mamũkagĩrĩra? Haya, mũndũ angĩkũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno Ngai aruta omba thĩ na igũrũ na kĩ na kĩ rĩ, arutaga wĩra waũ? Ti wa ũmbi. Wa ũmbi, no nĩ ti wake. Ĩĩ, nĩ wake. Na akĩhurũkire o akĩrutaga wĩra wake. Ndĩuga atĩrĩrĩ, rĩu ĩĩ ti kũharĩria kũrĩa mũndũ arĩikaraga. Kũu nĩ kũharĩria kũrĩa mũndũ arĩikaraga. Na cycle ĩno, na bado nĩ weka wega nĩ kuga ũguo. He andũ makoragwo magĩciria atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa mbere ũbatiĩ kũrehwo na mweri. Ti mweri tondũ tarĩki 1 ũgakorwo nĩ mũthenya wa mbere. Nyambe njuge ũũ. Mweri hatirĩ handũ ũrahucika na wiki. Mweri? Hatirĩ handũ ũhucikaga na wiki. Gũtirĩ handũ mweri ũhucikaga na kĩ? Na wiki. Wiki nĩ ĩigĩte. Na gĩtũmi kĩa wiki nĩ ũguo cycle ya ũmbi. Kũruta wĩra thikũ 6 kũhurũka ya 7, ĩyo nĩyo wiki. Nĩguo. Hau nĩho wiki yume, kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa wiki. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu koguo atĩrĩrĩ, Ngai aragiria kũruta wĩra waku. Nĩkĩ? Thomera ibuku rĩa Johana, Johana 7 21. Johana 7. 21. Ndĩrenda tũcokie hau ha thabatũ nĩgetha andũ matigauage atĩ Jesu akĩruta wĩra thabatũ. Ehe. Johana 7 21. Ĩrauga atĩa? 7 21 ĩrauga atĩrĩrĩ. Ona no nyende ũmĩthome. Mĩthomere. Nake Jesu agĩcokia akĩmera atĩrĩrĩ, ndekire ũndũ ũmwe na inyuothe mũkĩgegeara. Rĩu rĩ, Musa amũheire kĩrĩra kĩa irua, na ti atĩ rĩumanire na Musa, rĩumanire na athuri a mbere. Tondũ rĩaumĩte, rĩu, irua rĩarĩ mbere ya Iburahĩmu. Na inyuĩ nĩ mũruithagia mũndũ mũthenya wa thabatũ. Ũnyite wega. Nĩ maruithagia mũndũ mũthenya wa thabatũ. Yani kana kangĩaciarirwo gakinye thikũ ya kanana mũthenya wa thabatũ ĩ, kana nĩ karuaga. Wanyita? Kana nĩ karuaga. Okorwo mũndũ nĩ aruithagio mũthenya wa thabatũ nĩgetha watho wa Musa ndũkae kwĩhio rĩ, kaĩ niĩ Mũndakarĩire nĩ ũndũ ndatũmire mũndũ ahone guothe mũthenya wa thabatũ. Ndigana nyita. Ngira Jesu nĩ adireci ũhoro ũcio. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, he maũndũ ũkoragwo wĩtĩkĩrĩtio gwĩka mũthenya wa thabatũ. Nĩguo. No rĩu ĩ, maũndũ maya mothe ũguo nĩmo Afarisai makoragwo magĩthitangĩra Jesu ũndũ ũrĩa gũtabatiĩ ona hanini. Ngai agirĩtie maũndũ marĩa, yani maũndũ marĩa twĩkaga mawĩra maitũ nĩmo makoragwo makĩgirio mũthenya wa thabatũ, maũndũ maitũ. Na twaingĩra thĩinĩ wa Injiri, tũngĩthoma thĩinĩ wa Isaya, Isaya Isaia 58, Isaia 58 kwanjia 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ atĩrĩ, ũngĩgarũra kũgũrũ gwaku ũtige gũthiĩ na mĩthiĩre wa gũthũkia thabatũ, mũthenya wa thabatũ, ona wa gwĩka maũndũ maku we mwene mũthenya ũcio wakwa mwamũre. Ta thikĩrĩria hau ũguo kwanja ũrĩa haratarĩrio wega. Ona ningĩ atĩrĩ, ũngĩgarũra kũgũrũ gwaku ũtige gũthiĩ na mĩthiĩre na mũthiĩre wa gũthũkia mũthenya wa thabatũ, ona wa gwĩka maũndũ maku we mwene. Ta wĩthomere wĩ wone. Ndũkerwo atĩ ngakĩenderee. Hey. Atĩ wambĩrĩria cigana? 13. 13. Ona ningĩ atĩrĩ, ũngĩgarũra kũgũrũ gwaku, ũtige gũthiĩ na mũthiĩre wa gũthũkia mũthenya wa thabatũ, ona wa gwĩkaga maũndũ maku we mwene. Maũndũ maku? We mwene. Ũguo nĩ kuonania atĩa? No ĩke maũndũ ma Ngai. Nĩguo hau nĩguo nĩguo. Tondũ ĩragirio gwĩka maũndũ maku we mwene. Ũguo no wĩke Koguo maũndũ andũ aya ma nĩ mũndũ, no wĩke maũndũ ma mũndũ ũngĩ. Ma Ngai. Rĩu nĩmo ma Ngai. No na Jesu athitangagĩrwo haki kana hatarĩ haki? Hatiarĩ haki. Kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma kĩrĩkũ? Kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma rĩrĩ. Jesu harĩa mũtumia. Haha, haha, hĩndĩ ya mũtumia ũyũ wa korona. Hau nĩ hĩndĩ tweretheire, hĩndĩ twarĩ ona twarĩ atatũ haha. Ngiuga andũ acio nĩ kũmũthitanga mamũthitanga, nĩ kũgeria mamũgeragia. Mageragia Jesu. Tondũ thĩinĩ wa watho gũtirĩtwo mũtumia oragwo, kwĩrĩtwo mũthuri na mũtumia ũcio moragwo. 22, 22 Deuteronomy. Nĩyo ĩheanĩte ũhoro ũcio. Deuteronomy. Nĩho makuotaga. No atiugĩte mũtumia. 22. Na makuga atĩ Musa atũheire watho atumia ta aya, atĩ moragwo na mahiga. Deuteronomy 22, 22 22. ĩraugĩte atĩa? Mũndũ mũrũme angĩonwo agĩkoma na mũka, ũhikĩtio nĩ mũrũme-rĩ, nĩ makue o erĩ. Mũndũ Mbere? mũrũme ũcio ũkomete na mũndũ wa nja. Mbere mũndũ mũrũme. Ona mũndũ wa nja ũcio, ũguo noguo ũkeheria ũũru ũcio uume o kũu Isiraeli. Koguo atĩrĩrĩ, nĩ habatiĩ gũkorwo na mũndũ mũrũme? Magĩrĩirwo marehwo marĩ erĩ. Na rĩu, kũringana na watho. Rĩu mũtumia ũyũ, rĩu mũtingĩarehire kũringana na watho, andũ acio magĩcira na haki, matingĩarehire mũtumia wiki. Nĩguo. Mangĩrehe mũtumia na kĩ? Na mũndũ mũrũme. Ona mũtumia ũyũ ora, yani mũthuri ũyũ ora, mabatiĩ kwamba manyite ũyũ, manyite mũtumia, maguthũre mũthuri nginya mamũnyite. Nĩguo. Rĩu mamũrehe marĩ? Koguo andũ aya marĩ na haki kana matiarĩ na haki? Andũ aya ũguo ĩ, nĩ kũrehe marehagĩra Jesu fitina. Na rĩu fitina icio nĩcio ihũthĩkaga rĩu nĩ ahunjia. Ĩĩ. Kũnyararithia watho. Ĩ haha hangĩ ha Jesu akorwo nĩ nyina na hĩndĩ ĩno ĩkĩrĩ-inĩ. Rĩathani rĩa atĩa thoguo na nyũkwa nĩ rĩathani rĩa kaigana? Nĩ rĩathani rĩa gatano. Ĩĩ. Nĩ wabangire maathani macio nĩgetha rĩkorwo rĩrĩ rĩa gatano? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai? Ũmũthĩ nginya niĩ, mami ti mami. Angĩkorwo maathani mau mana me mbere ya macio ndekũigua. Haha nĩ ha, aciari a Jesu maregete kũigua kũ maathani maya? Ndĩ, agĩthiĩ na, ta thoma 12:48. Kĩ? Mathayo? Ĩĩ. Agĩka 4G46 tondũ nĩho rũgano rũrũ rũrĩ. Mathayo. We 12 48. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Nyambie 46. Na atĩrĩrĩ, o akĩaria na kĩrĩndĩ, Jesu hĩndĩ ĩrĩa arutaga kĩrĩndĩ. Nyina na ariũ a nyina magĩkorwo marũgamĩte nja, makĩenda kwaria nake. Akĩrwo nĩ Mũthee mũndũ ndokĩte. Akĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩ, nyũkwa na ariũ a nyũkwa rĩ, na njana ĩno nĩ yamwĩrire na kĩrĩa. Akĩrigwo Gĩkũyũ. Ah, niĩ rĩtwa rĩu ndaigua rĩtarĩ nyũkwa na ariũ a nyũkwa marũgamĩte nja makĩenda kwaria nawe. Nowe agĩcokia akĩũria mũndũ ũrĩa wamwĩrire ũguo atĩrĩ, maitũ nũ? Ona rĩu rĩ, o maitũ ona ariũ a maitũ nĩa? Nake akĩorota arutwo ake na guoko akiuga, onei maitũ na ariũ a maitũ. Nĩ gũkorwo mũndũ o wothe ũrĩkaga maũndũ marĩa Awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga, ũcio nĩwe mũrũ wa maitũ na mwarĩ wa maitũ na Na maitũ. hau nĩ ũrutani ahĩtũkagia. Koguo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa angĩkorwo mamu wanyu no akwĩre mũheo mĩhianano ĩ, kũringana na Jesu nĩ ũrabatara ũmũtĩe. Aca. Hau nĩ ũgũkorwo ũhĩtĩtie. Ndũgũkorwo ũhĩtĩtie. Rĩathani rĩu akĩrĩ rĩa kerĩ na rĩa gũtĩa aciari nĩ rĩa gatano. Mami ndekũnjĩra tũthiĩ tũgeke tũkaune maathani macio mana ndĩmũigue. Na rĩu nguoneka ta ndĩmũ Wĩ mũru. Ĩni. Okay, rĩu rĩ, ira nĩ tũrarĩ na ndereti gũkũ na Ambassador Kim Kim. Na ndiũĩ kana no tũhutie hanini tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ matatwĩrorire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nawe, njigue opinion yaku. Na Ambassador Kim Kim nĩ aranjĩrire Jesu nĩwe Ngai. Nĩ ũrerorire ũndũ ũcio? Nĩ ndĩroreroire. How will you take that? Nĩ ndũrĩte bundithĩtie andũ ngauga Jesu nĩwe ũhoro wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũthoma Johana 1:1 atĩ ũkĩambĩrĩria kiugo kĩarĩ kuo, nĩ kiugo gĩatũũraga na Ngai, nakĩo kiugo kĩarĩ Ngai. Ndiũĩ nĩkĩ andũ matendaga gũkururĩra hau matũũraga na Ngai. Ndiũĩ nĩkĩ hau harũgagwo magatenyera kiugo kĩarĩ Ngai. No kuga kiugo kĩarĩ Ngai haramaanisha atĩa? Kiugo kuga kiugo kĩarĩ Ngai ti kuga kiugo kĩarĩ mũmbi wa thĩ na igũrũ. Tondũ wa mbere ũmenye we wĩ Ngai. We wĩ kĩ? Ndĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa gũkũheanwo ũguo ta rĩu Thaburi 110 nĩ yugaga mwathani akĩra harĩa ara nĩ ndaiguire hau harũgwo ũrerwo atĩ nĩ ũrĩrwo. No nĩ nĩ ũgweta nĩ ũgweterera nĩ ũrĩrwo ũhoro ũcio. Rĩrĩa harĩ ũguo Thaburi 110 iguaga mwathani akĩra mwathani wakwa atĩrĩ. Nĩguo yugĩte Thaburi 110 kwanjia 1. Mwathani akĩra mwathani wakwa atĩrĩrĩ. Koguo ĩ hena mwathani na mwathani. No rĩu ĩ andĩki no maciandĩke ũndũ ũmwe. No hena mwathani na kĩ? Na mwathani. Mwathani na mwathani. Tondũ wa mbere we wĩ mwathani. Ona niĩ ndĩ mwathani. Koguo ĩ kuga kiugo kĩarĩ mwathani nĩ kuga atĩa? Kiugo nĩ gĩathanaga. Wanyita? Kiugo nĩ gĩathanaga. Kuga kiugo kĩarĩ Ngai ĩ na njĩra nguhĩ nĩ kuga kiugo kĩarĩ ũngai. Nĩ ta kuga wendo, ũngiuga wendo nĩ Ngai ĩ ndũkorwo ũkĩmaanisha atĩ rĩu atĩ rĩrĩa ũrenda mũndũ rĩu nĩ Ngai ũcio ũratonya ũguo. Te aratonya ũguo akamũingĩra ũguo akamũnyitithania ũguo. Tiguo ũkorwo ũkĩmaanisha. Wendo nĩ ũngai. Ũkorwo ruga ya thĩ ĩkoragwo ũkĩrwo wendo nĩ ũngai. Thĩna rĩu harĩa hokagĩra atĩ maũndũ macio meragwo andũ arĩa ogĩ no makĩoywo nĩ irimũ na makĩanjia gũtaũrwo. Ũcio rĩu hau nĩho thĩna ũkagĩra. Ũkĩanjia ũhoro wa andũ arĩa me watho-inĩ ũkĩoywo nĩ andũ mararũa na watho na makĩanjia kũũtaũra. Mangĩũnyita atĩa? Mangĩũnyita atĩa? Mangĩũnyitĩra kũ? Koguo ĩ Jesu nĩwe ũngai tondũ nĩwe kiugo kĩa Ngai. Jesu nĩ ũnga? Ũngai. Ũngai ĩ nĩ ũngai no ũwĩte Ngai? Ĩni no ũwĩte Ngai. Nĩguo. Na nĩho ũkorwo hau ũguo atĩ ithuĩ twĩ na Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, tondũ twĩrĩtwo twathĩkĩra maathani Ngai na Jesu magoka gũikara thĩinĩ witũ ĩ. Rĩu ithuĩ twatuĩka Ngai ningĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twombire rĩu ningĩ gũtirĩ Ngai. Nĩgetha mũndũ aigue, Simon nyite wega. Ũngĩathĩkĩra Ngai ĩ, Jesu na Ngai mokaga gũikara thĩinĩ waku. Nĩ rĩu kũragĩtuĩka nĩ ũmwe. It is soul, body and Nĩ spirit. sawa. Rĩu we ĩ, rĩu kuma hĩndĩ ĩyo wĩ Ngai. Na nĩkĩ? Ta rĩu Jesu akiuga atĩ ithuothe tũtuĩke ũmwe ĩ. Nĩ kuga amaanishaga rĩu ithuothe tũkorwo twĩ Simon. Hatarĩ Owen. Amaanishaga kĩ? Mũkorwo mwĩ ngoro ĩmwe. Na ti ngoro ĩmwe, na one njũrio rĩngĩ. Akiuga mũkorwo mwĩ ngoro ĩmwe, amaanishaga rĩu mũkorwo ũkĩhũthĩra ngoro ya Owen. Ndũngĩmĩhũthĩra. Ĩ? Ndũngĩmĩhũthĩra. Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Nĩ tũkorwo twĩ rĩrĩ tũiguanĩte yani Ũndũ ũmwe. Ũndũ ũmwe. Nĩ ũndũ ararĩrĩria ũhoro wa ũndũ ũmwe. Atĩ Ngai Ngai na Jesu nĩ ũndũ ũmwe. Ngai nĩ no Jesu akiuga ũguo nĩ amanicaga atĩa? Gũtirĩ ũndũ Ngai angĩkorwo augĩte tondũ andũ Jesu nĩ amenyaga karata karenda karenda gũthakwo nĩ aregi watho atĩ nĩ oka kweheria maũndũ na nĩ nĩ kaingĩranire. Nĩguo. Jesu akiuga atĩ niĩ na Ngai twĩ ũmwe ĩ, amanicaga atĩrĩrĩ, Ngai ũguo Ngai augĩte gũtikaiywo ĩ, niĩ ndiracenjia. Ũguo Ngai augĩte gwĩkagwo ĩ, niĩ ndirace nĩkuo kuga niĩ na Ngai twĩ Ũmwe. Twĩ mwaki. Koguo tũtirace tũtiracenjia. Nĩguo. Kĩ? Ĩ nĩ ndiũĩ ti ciũria ũkũragia. Ndakĩũria icio igĩrĩ nĩ wacokia. Rĩu- Ũguo rĩ, Jesu tiwe Ngai? Aca, Jesu nĩ ũngai. Jesu nĩ ũngai. Ĩĩ. He handũ gũthomaga Mathayo ikũmi, Mathayo ĩyo 7 kwanja 12, tũgũthomaga tuona wega atĩ maũndũ marĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke. Ndũgeke mũndũ ũrĩa ũngĩ. Yani wĩkĩte ũguo nĩ ũhingĩtie maathani matandatũ mothe hamwe na irĩra ciamo cia watho wa kũrũmĩrĩrwo. Ndiganyita. Nĩ ũhingĩtie kĩ? Irĩra iria ciĩgiĩ mũndũ na mũndũ ciothe nĩ ũhingĩtie. Nĩguo. Koguo ĩ, rĩrĩa wĩkĩte maũndũ macio ĩ, nĩ ũhingĩtie watho. Ĩ nĩguo. Koguo ĩ, ũngĩkorwo bado no tũrore na watho tuona ndwĩkĩte maũndũ macio tũmenye ndwendanĩte. Ũngĩona mũndũ ũrakũiya ndakwendete, kana uge atĩ no mũndũ no akorwo na nĩ arakũiya na nĩ akwendete. Rĩu tũrenda tũfixwo atĩ mũndũ nĩ arakũiya no nĩ akwendete thĩinĩ wa Jesu. Yani ũndũ ũcio ũrahotekeka atĩa? Ũtingĩhotekeka. Tũthiĩ na mbere 13 7:13 rĩu. Kĩ? Mathayo, Mathayo 7 13. 13. Ĩkauga atĩrĩrĩ, tonyerai mũromo ũrĩa mũceke, nĩ gũkorwo mũromo nĩ mwariĩ na njĩra nĩ njaramu ĩrĩa ĩkinyaga kũndũ kũrĩa gwa kũũrĩra, na andũ arĩa matonyagĩra ho nĩ aingĩ. Ngũria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ namba nene ĩ, nĩkĩ ĩkĩte ĩbuataga watho kana nĩ gwĩtĩkia? Nĩ gwĩtĩkia. Rĩu nĩ njĩra ĩrĩkũ njariĩ? Nĩyo ya gwĩtĩkia nĩyo njariĩ. Rĩu ona nĩgetha ta rĩu ngũrie ngũrie kĩũria kĩhũthũ. Ndinamenya kana nĩ ũraheirwo watho wa roho. Nĩ ũrĩkũ? Watho wa roho nĩ rĩrĩ, watho wa roho kũratuĩka nĩ rĩrĩ, nĩ ũndũ ũyũ rĩ, ũndũ ũyũ rĩu wamenya ndwagĩrĩirwo nĩ gũtharia rĩ, ũndũ ũcio ũgakorwo wandĩkĩtwo ngoro-inĩ yaku, rĩu we wĩ beyond. Wakĩamba gũthoma ũrĩa mwandĩke na ũcio mwandĩke ũcio ũcio ndũkaiye ndũgatharia kĩrĩa kĩrĩ mwandĩke. Nĩ rĩu ũrĩa Jesu nĩ akũhingĩirie ũrĩa rĩu we wĩ beyond the law. Koguo ĩ, mũndũ ũrĩa wĩna watho wa roho no aune ũyũ mwandĩke? Ndiri no mũne ũkĩunagwo tondũ atĩrĩrĩ, Saimo, ngũrie atĩrĩrĩ, ngũrie ũiyaga nĩkĩ ũnjie kũnjĩra nĩ ũbuataga watho wa roho? Nĩ watho wa roho ũrĩkũ ũndũ noguo ũrerethera nĩguo nĩguo gũbatiĩ? Mũndũ ũrĩa ũrabuata watho ũrĩa na nĩyo injiri, ndũbatiĩ gũkorwo ũkiuna watho. Rĩu ĩ, ũkũnjĩra atĩa nĩ ũrabuata injiri ngũkore na mũtumia wene no injiri ĩrauga ndũkerirĩrie, injiri ĩrauga atĩ ndũkarore mũndũ wa nja ũmwĩrirĩrie? Ũkũhotekeka atĩa gũkora nake? Tamba ũnjokerie hau atĩrĩrĩ, kũrora mũndũ wa nja no kamwĩrirĩrie rĩ, ĩthiaga to which extent nĩguo gũtuĩke no wamwĩrirĩria? Gũthugunda. Gũthugunda ĩ? Ĩĩ. Okay. Ingĩona mani ingĩoya ihiga rĩu ndaiguire nĩ ruga yake ya ngorogoni atĩ ihiga rĩu ũguo ũguo. Ũguo ti kũmũrora tu ũguo gĩ Aca. mũirĩtu ũrĩa nĩ mũthaka ĩ. Aca, nĩ ũguo nginya mũndũ tarĩu ũguo atĩ ũgakora mũriganĩtie ũguo ngari-inĩ, ũkona andũ angĩ mĩbuto nĩ yanjia kuoeka, hau nĩho thĩna ũcio nginya nĩ Oh, nĩ ũmwe arathugunda. rĩu nginya atĩ ũkĩagĩa Ĩni. meciria-inĩ ũgakorwo nginya nĩ ũrĩkirie. Ĩni. Ĩni, kĩu kuo kĩrĩ gũthugunda. Ta rĩu ũngĩkĩona mũtumia, ingĩkĩona mũtumia waku njuge, "Hĩ, no nyende mũtumia ta ũcio no ndirenda ũcio," hau itakĩhĩtĩtie. We ndũkanerirĩrie mũtumia wakwa. Naigua? Ĩĩ. Ti wĩrirĩrie, no, wĩrirĩrie take. Oh. Rĩu hau ndũhĩtĩtie. Rĩu ĩ, Wĩrirĩrie thĩna rĩu take. nĩ gũthugunda. Yani Okay. gũthugunda atĩ Ũngĩambia rĩu ndĩrenda gũthugunda waku, maũndũ. ndĩrenda waku. Nginya njigue "Ĩ, nginya ndathiĩ gũkoma ngamuonaga. Ĩ. Ndikarona wakĩrĩa. Koguo ĩ, tarora ibuku rĩa kũguũrĩrio ĩ, harĩa mũico ũguo ĩ, na nĩ gũthoma Ĩ, nĩ ngũthoma. Twendi kũguũrĩrio twendi. Kũguũrĩrio twendi. Kũguũrĩrio 20. 20. Ha, ngĩambĩrĩria. Ta 20 ta ĩkinyĩte verse kĩ? Ĩkinyĩte rĩrĩ. Verse 15. Tathoma 13. 13 uga atĩrĩrĩ. Narĩo iria rĩrĩa inene rĩkĩruta arĩa akuũ arĩa maarĩ thĩinĩ warĩo, nakĩo gĩkuũ o na kwa ngoma ikĩruta akuũ arĩa maarĩ kũrĩ cio. Nao magĩtũũrio o mũndũ o mũndũ. Magĩtũũrio kana magĩtuĩrwo? Magĩtuĩrwo o mũndũ o mũndũ o ta ũrĩa o ta ũrĩa ũringaine na ciĩko ciake. Andũ magatuĩrwo na kĩ? Na ciĩko ciao. Tũthiĩ na mbere. Nakĩo gĩkuũ o na kwa ngoma igĩikio iria rĩrĩa rĩa mwaki thĩinĩ, kũu nĩkuo gũkua He kũrĩa. handũ warũga akĩtuĩrwo na ciĩko ciake ĩkinyĩte hau. Ĩĩ. Nakĩo gĩkuũ o na kwa ngoma igĩikio iria rĩrĩa rĩa mwaki thĩinĩ, kũu nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ, o rĩo iria rĩu rĩa mwaki. Na mũndũ akorwo atarĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, nĩ gũikio aikirio thĩinĩ wa iria rĩu rĩa mwaki. Koguo mũndũ aratuĩrwo na kĩ? Na ciĩko ciake. Rĩu angĩkorwo tũtirĩ na ciĩko nĩ gwĩtĩkia hau atĩa? Ngacoka ngoria atĩrĩrĩ, njĩra ĩno Saimo yaramire rĩ? Njũrie atĩrĩrĩ, haha harerwo atĩ mũndũ akorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩ, haramaanisha atĩa? Nĩ maũndũ maku makorwo marambatana na ũrĩa marĩa mandĩke. O ti atĩ nĩ rĩtwa rĩaku ũrĩa kwĩragwo atĩ gũgathomwo marĩtwa. John Mugo, ta rĩu ũngĩkorwo John Matthew Mugo karĩ Gitonga. igana. Kana John Mugo karĩ igana. Rĩngĩ. Arabu rĩu ngĩra John Mugo maingĩre haha muoyo-inĩ. Rĩu nguona nginya kĩ John Mugo kĩmarama nĩaumĩra. John Mugo wa mbarĩ ya kĩrĩa? Ona mbarĩ ĩngĩgĩkorwo, ta rĩu mbarĩ ĩngĩgĩkorwo na andũ aingĩ. Ta rĩu mbarĩ itũ ĩ, andũ arĩa metagwo ta niĩ karĩ igana. Mathayo Gitonga wa mbarĩ yanyu. Rĩu ũkanjia kuga atĩ ũrĩa waciarirwo, Ũrĩa waciarirwo 1990 na mũndũ ũcio nĩ aheanaga ũhoro wa watho ingia. Ti ũguo. Rĩu ĩ, arabu ĩ, ũngĩtua gũthoma andũ ũguo, ona to mũgĩikare mĩaka ngiri ũguo mũgĩkaga atĩ kũu ũguo, ũkorage andũ. Ndĩra make sense tondũ andũ nĩ aingĩ metagwo marĩtwa mahanaine. No nĩ kũringana na ũrĩa kwandĩkĩtwo. Rĩu nĩ twatigire kuga atĩ ithuĩ tũtithiaga na maũndũ marĩa mandĩke. Atĩ grace ya Ngai nĩ ici, atĩ nĩ njiganu. Tha cia Ngai nĩ njiganu. Ngoria atĩrĩrĩ, nũ werire andũ Ngai nĩ aiguagĩra imaramari tha? Ndangĩciguĩra? No aciguĩre. Cingĩrira. Ĩni. Ĩni. Okay. No ti atĩ cingĩtiga. Cingĩtiga ũmaramari. Ĩni. No ti ũhũre ũmaramari na nĩ ũrenda Ngai akũiguĩre tha. Hatirĩ tha Ũrĩ o hau. ũmaramari-inĩ. Tha cia Ngai itiheagwo ndũrĩka. Okay. Rĩu andũ matũraga tha-inĩ. Wera mũndũ atwathĩkĩre Ngai. Akanja kuga. Rĩu kũrigwo atĩrĩrĩ, njĩra ĩno ya tha ya gũikara ũguo tũtegwathĩka ĩ, ĩtinjarie biũ. Nũ ũcio ũtangĩhota? Gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota ĩyo. Koguo atĩrĩrĩ, na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrahũrwo ndige kũritũhĩria andũ. Ka tiguo? Nĩguo. Mũndũ ũngĩ ũrenda kũhũthia, ona he mũndũ aranjĩria atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩ kĩgiaga andũ? He mũndũ araugire. He mũndũ anyandĩkagĩra. Nĩkĩ kĩgiaga andũ? Ũndũ mũhũthũ ũkĩhũthio nĩ Jesũ. Haiya. Ũkĩhũthio nĩ Jesũ biũ, ithuothe rĩu tuone muoyo. Ngĩrua atĩrĩrĩ, njĩra ya Jesũ yaramire rĩ? Tondũ arauga tũgeragĩre njĩra ĩrĩa njeke. Ĩgeragwo nĩ andũ anini. Tondũ njĩra ĩrĩa njariĩ ĩgeragwo nĩ andũ aingĩ na nĩ ya rĩũrĩro. Njĩra ĩrĩa njariĩ karĩ ĩrĩkũ? Nĩ ya gwathĩka ĩ, kana nĩ ya gũikara free? Ya gũikara free no yarame. Tondũ ũmũthĩ ũyũ ĩ, tondũ tũngĩtua kwĩrwo atĩ mũndũ etĩkie Jesũ ĩ, nĩ ndaimono ikona muoyo? Ĩ, tondũ ciĩtĩkĩtie ikainaina. Na rĩu we atĩa? Rĩu hau atĩa? Yaani nginya kaũndũ ka maitho wĩiguaga mũndũ akĩrũa. Arabu nĩũĩ tũtiũkaga haha nĩgetha, tũtiũkaga haha atĩ nĩgetha atĩ tũthũkie. Ti gũthũkia. Nĩ gũtha kwanja kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtheria rĩtwa rĩa Ngai. Ngai tiwe wahĩtirie, nĩ ithuĩ twahĩtirie. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ ona atĩ ta rĩu ingĩkorwo ndirabuata watho, Saimo ũkore atĩ ndibatiĩ kũnyua maĩ maya, nĩguo watho ugĩte. Saimo ũngĩona ngĩnyua, ti watho wĩna mahĩtia, nĩ niĩ. Andũ manjagia gũkuithia watho mehia. No nĩwe wĩna Na mahĩtia. watho ũrĩa wĩ mũru. Ĩĩ. Rĩu nĩ watho wahĩtia, watho nĩguo ũranyua maĩ kana nĩ niĩ? Nĩwe. Nĩ harĩa hokaga thĩna? Thĩna. Hau nĩho thĩna ũkagĩra. Ũndũ ũngĩ, hau tũtiacokia hau ha Jesu nĩ Ngai, kana nĩ Ngai. Nĩguo. Haha nona koguo njĩra nĩ njĩra ti nĩ njeke, njĩra ti njariĩ. Nĩguo. Na tũthiĩ na mbere, tamba tũthiĩ na mbere na mbere na rĩko rĩu. He mũndũ Na nĩ 12 twanyitithania 12 ĩ. Twanyitithania 12 na 13 ĩyo ĩ. 12 nĩyo ĩrauga maũndũ marĩa tũtangĩenda gwĩkwo. Ndũgeke. Ĩyo nĩyo njĩra njeke. Maũndũ marĩa ũtangĩenda Gwĩkwo. Ndũgeke mũndũ. Ĩyo nĩyo njĩra njeke. No njĩra ya kuga atĩ no ĩke mũndũ ũhere kĩ, ĩyo nĩyo njĩra njariĩ. Twĩ sawa? Nĩguo. Ndiũĩ kana hena kĩũria kĩngĩ. Hatirĩ na kĩũria kĩngĩ. No anga njũririe hihi iria cirorio nĩ andũ, kana twambe tũthome hau ũkwendaga kũnjĩra? Ũkwenda atĩa? Ngwendaga gũthome ũthome rĩu enderere 14 thĩinĩ wa Mathayo 7 ĩyo. Mathayo 7. 14. 7 14. Ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo mũromo nĩ mũceke, na njĩra nĩ ngunderu, ĩrĩa ĩkinyaga kũrĩa kwĩ muoyo, na andũ arĩa mamĩonaga nĩ anyinyi. Tũthiĩ na mbere. Wĩmenyagĩrĩrei anabii a mathara. Anabii a mathara koguo megũka na njĩra njariĩ kana njĩra njeke? Magoka na njĩra njariĩ. Arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu, no thĩinĩ makorete Makorokete. Makorokete ta njũi. Nĩ mũrĩmamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. Tũrĩmamenyaga nakĩ? Na maciaro mao. Rĩu atĩrĩrĩ, Jesu arenda tũmenyanage, tũmenyage nakĩ? Na maciaro. Rĩu thaa ici maciaro ũramamenya nakĩ? Na ũhoro. Nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ ĩ, andũ nĩ metereire kũmenya atĩ kana ng'ani araria ma, kana niĩ ndĩraria ma, mũndũ ona kĩoneki. Nĩ andũ aigana mangĩona kĩroto? Nĩ aingĩ. Rĩu yani mone kĩoneki kĩa Ngai? Ĩ, ti aingĩ. Ti maguũrĩrio. Ti aingĩ. Ti maguũrĩrio na ng'ania ti mwega, kana ng'ania nĩ Ah, ti mwega. aingĩ ona Nĩ andũ hanini. aigana? Nĩ anini mũno. Reke ngwĩre Saimo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrakorwo na kĩhukanio ũguo, tondũ rũmenye thaa ici atĩrĩrĩ, na nĩ ngwĩra, nĩ ngwanĩrĩra haha. Okorwo mũhunjia arũgamaga na watho na Saimo wĩho, mũndũ akarũgame na nuthu, tondũ haha rĩu nĩ hagĩte mbara. Nĩgetha gũkorwo na andũ ikundi cigana? Igĩrĩ. Nĩ thaa ici gũkorwo na ikundi ngiri? Ndĩrenda gũkorwo na ikundi cigana? Igĩrĩ. Gĩkundi kĩngĩ rũga kĩrĩkũ? Kĩa watho. Gĩa gũbuata watho. Na gĩtarĩ gĩa gũbuata watho. Tondũ ũmenye he andũ maikarĩte 50-50, ndabuataga na nĩ abuataga. Hau nĩho thĩna ũrokĩra. Nĩgetha rĩrĩ, ta rĩu he mũndũ ũkũigua atĩrĩrĩ, ĩ watho ti mwega, kĩgo ũkamũria atĩrĩrĩ, tuge nĩ mũtu, nĩ, nĩ mũthu, nĩ mũthuri, tata, he mũtumia waku. Kona rĩu nĩ athũka, na tũtirĩ thĩ wa watho. Atĩa? Yaani okorwo nĩ gũbuata watho, andũ makorwo magĩbuata kĩ? Watho. Nĩgetha tũkorwo atĩrĩrĩ, mbara ĩno ĩkorwo ĩ, yaani nĩgetha tũmenye wega. No nĩ ndĩrakena mũno tondũ andũ arĩa maroka, tuge mũndũ agoka kwandĩka, kana mũndũ agoka kuga, nĩ ndĩreka ũru nĩ gũbundithia watho ĩ. Mũndũ ũcio nĩ wa mbere ndarũgama wega biũ ti wa watho. Tondũ rĩu nĩ gũkorwo na thĩna. He mũndũ ũrũgamaga akehithania na watho. Ũmenye andũ aya maratũthikĩrĩria kana andũ arĩa me thĩ ĩ, he andũ aingĩ mũno makoragwo makĩenda gũtĩĩa Ngai. Nĩguo. No maugaga nĩ watho marũmĩrĩire. Nyita wega, o ta ũrĩa rwĩmbo rwa rũrainwo. Makiuga nĩ watho marũmĩrĩ? Marũmĩrĩire. No marũmĩrĩire kĩ? Gĩkundi. He andũ makoragwo makĩenda kũrũmĩrĩra watho wa Ngai, makahĩngĩcwo nĩ ahunjia. Koguo ĩ, ahunjia nĩ metĩkĩre wega mauge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ a watho. Ithuĩ tũrĩ a gwĩtĩ? Ithuĩ tũtirĩ a, ithuĩ tũrĩ a gwĩtĩkia. Nĩguo. Ithuĩ tũtirĩ a watho. Ũguo mũndũ akorwo atĩrĩrĩ, atĩ ndakarũgame 50-50. Okorwo nĩ gwĩtĩkia etĩkie, ona in case tũngĩthiĩ ũguo ahumbũke nguo ũguo kana mũbuto ũguo ũguo, twakora bado na ti mũruu. Tondũ kũrua nĩ kĩ? Ĩĩ. Kũrua nĩ watho. Na mũnene wao aramera mũndũ arua akahingia watho. Koguo aga nĩ kuonia arakuoni, agakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkagerie gwĩka atĩa? Ndũkagerie kũrua. Rĩu ũrakora mũndũ agĩũka kũrũa na watho, na already nĩ aruĩte. Mũndũ no anjie gũthondeka, ĩĩ nĩ itakĩruĩte ũguo kĩ, ta reke ngwĩre, kũrua kwa nyama ya gĩrima, gũtirĩ mũndũ ũngĩ waruĩte ũguo mbere ya Iburahĩmu. He mũndũ wauga atĩrĩrĩ, atĩ Rico no nyende ũnyonie mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Bible warĩkĩrĩirie mbere ya Ngai na njĩra ya watho. No one. Tĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ wakinyire mbere ya Ngai na njĩra ya watho. Ti wakinyire. Ta thoma kĩũria kĩu wega. Worĩkĩrĩirie, ngwĩciria kwendaga kuga warĩkĩrĩirie. Twarĩkĩrĩirie na njĩra ya watho? Kũrĩkĩrĩria atĩa? Ndiũĩ, nĩ agũtwĩra. Kaya, ndĩũria atĩrĩrĩ, anabii ka marĩkagĩria na kĩ? Ta reke atwĩre ũrĩa arenda kũũria hau. Njũria atĩrĩrĩ, Isaya ĩ? Pastor John, no Isaya ĩ? ũtarĩrie hau ũrĩa ũrenda. Isaya nĩwe oragirwo atĩa? Ĩ. Oragirwo atĩa? Isaya arengirwo na thoo kũrutia haha. Hau kĩambati ũguo. Ehe. Arĩkĩrĩirie na kĩ? Na watho. Ngoria atĩrĩrĩ, ĩgũti ikũgũrĩrwo atĩ andũ arĩa makuire mehokekete? Andũ macio marĩ arĩkũ? No acio marũmĩrĩire watho i? Kamarũmĩrĩire kĩ? Yes. Atũmwo. Ta rĩu ngoria atĩrĩrĩ, Joshua arĩkĩrĩirie na kĩ? Joshua arĩkĩrĩirie na watho. Ũcio ndakĩrĩ watho-inĩ thĩinĩ. Ndĩũria atĩrĩrĩ, ĩndauga mũndũ ũmwe. Joshua nĩ arĩ mũico mũico nĩ kũrema aremire Ngai. Nĩ aremire Ngai. Ona Musa tũtigetige tũtigetige gũthiĩ kũndũ. Tũkiuge Musa atĩ nĩ athire atĩ ũguo akona, na me nginya ũcio nginya athingirwo nĩ Ngai we. Yaani nginya mwĩrĩ wake wathire na Ngai. Ĩ rĩu hĩndĩ ya Ibrahimu rĩ, nĩ mabuataga watho? Watho kĩheanĩtwo in a sending order. Kamwe kamwe. Mwathiĩ mwongereirwo, kahora. Okay. Ũguo nĩ andũ aingĩ rĩngĩ maugaga rĩngĩ tũkĩaria ũhoro wa watho tũraria about only the 12 commandments. 12 kana 10. 10. Sorry. Tũtiraria, twaria ũhoro wĩgiĩ irĩra ciothe cia watho. Irĩra. Na watho ũkĩte ũheanĩtwo in a sending order atĩ kamwe, ũkaheanwo, ũkaheanwo twĩrĩ, ũkaheanwo tũtano. Musa oka ũkĩheanwo wothe. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, mbere ya Iburahĩmu ĩ, he mũndũ waruĩte nyama ya kĩrima? Gũtirĩ. Hatirĩ ona ũmwe. Ngai nĩwe wokire kuonia Iburahĩmu. Tondũ ndamwĩrire, nĩ angĩamwĩrire atĩ ũruage ta ng'ania, rĩu gũtiarĩ mũndũ waruĩte ũguo. Koguo mũndũ wothe ũruĩte nyama ya kĩrima, aruĩte ũrĩa Iburahĩmu augire. Nĩguo. Ũrĩa erirwo. Ũrĩa erirwo nĩ Ngai. Koguo ĩ, na mũndũ wothe ũruĩte nyama ya kĩrima, nĩ watho ahingĩtie. Nĩguo. Na Paulo agacoka akauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũhingĩtie, ta thoma Galatia igĩrĩ, ithano. Ithano igĩrĩ. Galatia cigana? Ithano igĩrĩ. Haya. Ruco araria tawe ahingagia watho wothe. Ti wĩhinga. Na mũndũ ũrĩa akiuga atĩrĩrĩ, kana ndũhingagia, nĩ rũcio rũu nĩwe hinga. Tondũ ithuĩ tũtiraria wega tũgathoma maandĩko. Ũnyite wega. Tũrathoma Ningĩ kĩ? rĩ, Ĩ, tũtirathoma we maandĩko. ndũraheana ũhingie, Tũkiuga nĩ ĩ. kũrutana ũrarutana. Tũkiuga ĩ. Ta rĩu tuge atĩ ndũkahingio. Tũtingiuga ũguo. Ĩ. Tuge ndũkahingio nĩgetha hakorwo nĩ hega. Tũtingiuga ũguo. Ĩ. Rĩu ĩ, na niĩ ngiuga hana handĩkĩtwo ĩ. Nĩ ndĩroiga. Nĩ ndĩroiga atĩ nĩ ndandĩkire hau. Aca tini ndandĩkire. Ngĩũka gũthathaũra maũndũ maya mothe tini, hau tini nyandĩkĩte. Rĩu ĩ, mũndũ ĩ, agoka akauga hana. Ruco hana ĩ, ũguo. Nĩguo. Ti kuga atĩ, ta rĩu ngiuga nĩ hingagia ĩ, nĩ hingagia watho. Nĩguo. Mũndũ ũcio ĩ, ĩtia kuoti harĩa ita, yani, anjĩre watho ũmwe itahingagia. Nĩguo. Nĩgetha tũcirĩre kuma ha. Hau. Ĩ. Okay. Ehe. Haya, wanjĩra thome kũ? Nyuma rĩrĩ, nyuma comments-inĩ he mũndũ ndĩrona akĩrumana. Na ndigwĩciria it is, it is, ndigwĩciria nĩ wega ona hanini tondũ rĩu aracokanĩria irumi njũru hau ndona nginya eta na kiugo kĩũru. Nĩwe ngwendaga kwamba kũdeal nake. Ehe, because that is not, that is not kĩrĩa. Ũguo ti wega ona hanini. Kana? Ta rĩu ĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrugaga atĩ Andũ arĩa matathomithagia, yani andũ arĩa matabuata, yani mebuataga o enyewe makaga kũrũmĩrĩra watho nĩ ngui ĩ. Tũthomaga Isaya. Tũthomaga Isaya. He mũndũ ũgũka kuga atĩrĩrĩ, atĩ we atĩ we kĩhĩ gĩkĩ ehera hau. Nĩwona ũcio rĩu nĩ irumi. Ithuĩ ti kũrumana tũkoragwo tũkĩrumana. Nĩguo metĩtwo nĩ Ngai warĩtie ũguo na kanua ka Isaya. Nĩguo. Wanyita? Ũgũthoma Galatia 5:2. Galatia 5:2. Hena Wambui N, kindly, Wambui N, maũndũ mamwe ũratype hau rĩ, ndirona me mega ona hanini, so kindly wacha kutype vitu zingine hapa. 'Cause Karike aroiga. that is not, sasa unajua vitu zingine, hii ni wall ya watu wazima si watoto. Na kuna maneno ingine unaweza tamka yenye ti ciugo cia gĩtĩo. Na haha njugaga onakorwo nĩ because you see at the end of the day to nginya to agree ithuothe. Nĩguo. Onakorwo nĩ ũkũrega ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ arauga rĩ. Arabu nĩwona injiri nyingĩ, out of 100, 99 nĩ cia kwĩra andũ metĩkie. Nĩguo. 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 99 nĩ cia kwĩra andũ metĩkie. Rĩu ĩ, ĩmwe ya ũrĩa mũndũ aranegenio nĩ kĩ? Ngauga atĩrĩrĩ. Mũndũ aranegenio nĩ kĩ? Na kwĩna ingĩ 99. Andũ arĩa othe twĩroragĩra program ĩno rĩ, tũtiĩtĩkanagia 100%. Nona? Nĩguo. Hata kama ni kwa comments, hata kama tuna argue, reke tu argue na njĩra ya gĩtĩo, njĩra very respectful, lakini sio ya matusi. Matusi si vizuri. Haha tũraria ũhoro Rĩu wa Ngai. maracokanĩria kũu comment-inĩ. Tũraria ũhoro wa Ngai. Nĩ mworetwo Wambui. Tũraria ũhoro wa Ngai. Ũguo ndiramenya harĩa irumi cingĩũkĩra Wambui kwaria ma. Onakorwo no kwarĩrĩria ũrarĩrĩria ũhoro wa Grace. Grace angĩkorwo nĩ ĩgĩtĩkĩrĩte. Na nĩ ngũthoma. Tondũ andũ a Grace nĩ maugaga mũno, nĩ ũgũthoma. Grace nĩ kĩ? Nĩ tha cia Ngai, nĩ tha cia Ngai? Nĩ tha. Nĩ tha cia Ngai? Wega wa Ngai? Sawa, Nĩ ũgũthoma. Nĩguo. Na tũgũthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio, thĩinĩ wa ibuku rĩa New Testament na Old Testament. Nĩguo. Ũthomere hau kĩrĩa. So, Galatia reke ithano ngwendaga igĩrĩ. kuga ũguo ndĩmere atĩrĩrĩ. 5:2. Mũndũ ũrarehe any argument rĩ, do it in a polite way. Ka discussion kega, tika irumi kana ga kũhana twara disrespect mũndũ ũcio ũngĩ. Tafadhali. Ni sawa? Tusikizane hivyo. Wambui N, ukiongea vibaya no, sitaki we ni fan wangu na sitakangi kublock watu. But saa zingine ukileta mũndũ wothe ũrarumana, ĩyo ndathoma ĩyo tondũ nĩyo ndatũngana nayo. So mtu akinini, akitukana na I think sasa nitakuwa na block. Because these are a very kiria discussion ya kiria ya gĩtĩo, na rĩngĩ andũ arĩa me online rĩ, nĩ andũ rĩrĩ, nĩ andũ agima. Nĩguo. Na by the way, nĩ twaragĩria aciari. Do you think kuna majenzi wanatusikiza saa hizi? No, Ni ti very mũno. rare, nĩ anini Ti mũno. mũno. Na ũngĩona Gen Z ũratũthikĩrĩria rĩ, nĩ mũndũ wĩna sober mind. Ĩtiguo? Yes. It is somebody who has sober mind. Nĩguo. Ũguo tũraria forum ĩno nĩ andũ agima marerorera. Nĩ a mamu wanyu, a cũcũ wanyu, andũ ta acio. Rĩu ũgakĩmenya ũgĩ-comment rĩ, ũmenye nĩ ũrenda mone comment icio. Na ndũkũririkana he hĩndĩ nginya twageragia kwaria. Na twathoma maandĩko, tũkaria, tũkagweta ciĩga ũguo. Na ndiaragia ũndũ nasty by the way. Mũtumia ũngĩ akĩnjĩra, Saimo, tũgĩkwĩrorera thĩinĩ wa program ĩno, geragiai ku avoid maũndũ ta rĩu megiĩ ngomanio ũguo. Na twaragia biblically, you see, because they are mature people. So I hope nĩ mwa understand hau ũguo. Ndingĩenda kũ block mũndũ o wothe. So, reke thiĩ thome hau. Nĩngwendaga kũ comment hau ũguo. Galatia. Galatia cigana? 5:2. Galatia 5:2. Na Pastor John ndakuona wĩ karibu mũno na nĩ ngwendete tondũ nĩ waragia mũrũgamo waku. Onokorwo tũtiũaine. Galatia 5:2. 5:2. Pastor John gũtirĩ hĩndĩ mũngĩiguana nake ũhoro ũyũ ũraria na ũrĩa oĩ. Rĩu nĩ ũkũruta wĩra mũnene mũno wa kũmũiguithia. Kana anjiguithie. Kana akũiguithie. Arabu maũndũ macio, arabu maũndũ macio mothe. Nĩ ti atĩ nĩ mũndũ akauga atĩ atĩ ndakorire ũguo baba akiuga ũguo. Haya. Tete ndakorire baba akiuga ũguo, tene nĩkĩo njugaga ũguo. Koguo maũndũ macio meragwo na hau nĩ njũĩ. Agaratia 5:2 kauga atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ, niĩ Paũlũ ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ mũngĩtĩkĩra kũruithio rĩ, Kristo ndarĩ ũndũ angĩmũguna naguo ona atĩa. Tũthiĩ na mbere. Na rĩrĩ, ngũmenyithia ngũmenyithia o rĩngĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũruithio atĩ nĩ thiri Nĩ thirĩ. Nĩ thirĩ arĩ naguo wa kũhingia watho wothe. Koguo mũndũ ũrĩa ũruĩte abatiĩ gwĩka atĩa? Mũndũ atĩ hau atĩrĩ, na rĩrĩ, ngũmũmenyithia o rĩngĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũruithio atĩ nĩ thirĩ. Ũguo twĩna thirĩ wa kũhingia watho wothe. Ũguo warua no nginya ũhingie watho. Ũcio nĩ ũrauga ũguo. Ũyũ nĩ Paũlũ. Hei hei, okorwo ũguo ĩ wakĩrega kũhingia watho, we nĩ ũrĩte. Wĩkĩ? Ũbatiĩ gũkorwo ũtaruĩte. Chill chill, agi tuko hapa Gen Z, thank you so much. Ehe, tũthi na mbere. Nĩwaigua? Ũbatiĩ gũkorwo wĩkĩte atĩa? Ũguo mũndũ ũtarahingia watho ndabatiĩ gũkorwo e mũruu Ĩĩ. kũringana na rĩandĩko rĩu. Na kũringana na Paũlũ ũrĩa aroiga. Ĩĩ. Tondũ warua rĩ, Paũlũ kana tarĩ mũruu, tondũ auga atĩrĩrĩ, warua Arutĩte rĩ, thikũ ya kanana. Warua ũbatiĩ Nĩ rĩu nĩ kũhingia watho wothe. agĩbundithia. Rĩu reke tũrore ũhoro wa grace. Grace nĩ ũndũ ũrĩa maugaga tha cia Ngai. Thomera thĩinĩ wa Thama, Ngai we mwenye akiuga. Thama 20, Thama 26. Mary Wangeshi, majenzi na wacheki mko hapa hapa hapa. Thome? Atĩ wanjĩra? Thama 20 mũhari wa Nĩ gatandatũ. rĩrĩ nĩ comment ngũroraga. Thama 20 Mũhari wa gatandatũ. Mũhari wa gatandatũ. No nginya tũ balance maũndũ mothe. Na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩtwa Nĩ o hau ũguo. tu. Andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ngai aiguagĩra andũ tha nĩ arĩkũ? Arĩa mamwendete na makaigua maathani make. Rĩu Ũguo ũyũ ũkorwo ũngĩ auma kũ? Mũndũ nĩ eyũria ũguo. Ngai we mwenyewe nĩwe ũreyugĩra. Nĩguo. Njiguagĩra ngiri na ngiri. Ũcio nĩ Ngai we mwenyewe woigaga. Nĩguo. Nĩaugaga handũ ti mũndũ atũmire akauge. Wambe ũnyite wega. Caima hau ti mũndũ atũmirwo akauge. Nĩ Ngai werehire Nĩ Ngai kuuga. werehe kuuga ũguo. Rĩu hangĩũka atĩa oke mũndũ atĩ nĩaiguagĩra andũ ngiri na ngiri, yani nĩaiguagĩra andũ tha ona matathĩkĩte. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Kiugo kĩu tũkĩmerie. Na nĩũĩ thĩinĩ wa andũ arĩa maugaga nĩ marenda kũiguĩrwo andũ nĩ metha-inĩ cia Ngai ĩ. Nĩ ti andũ arĩa me watho-inĩ. Ti andũ arĩa me watho-inĩ. Ngai aiguagĩra tha andũ arĩkũ? Arĩa me watho-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ maiguĩte maathani make na makamahingia. Ĩ, na arabu ĩ, mũndũ ũcio nĩ gũteretha ateretha ũmũthĩ. Oh. Wĩ watho-inĩ kuga nĩ gũteretha Nĩ wateretha. gũteretha wateretha. Ĩ. Nĩ wĩkaga No ũrĩa mũndũ ũrĩa ũtarĩ kwagĩrĩire. watho-inĩ nĩ gwĩka, ũcio nĩguo mũtugo wake. Araiguĩrwo tha kĩ? Nĩguo. Ũraiguĩra mũndũ, yani ũraiguĩra mũndũ tha. Ũraiguĩra mũndũ tha na rũciũ ndageka ũguo. Yani, okorwo nĩ mũici ĩ, agathiĩ, arathiĩ na mbere ona kũiya, ũramũiguĩra tha atĩa? Okorwo nĩ mũrogi ũrathiĩ na mbere ona kũroga. He mũndũ Uge atĩ wahe tha cia rĩrĩ. Ngai nĩ njiga? Nĩ njiganu. Nĩ njiganu. Tũgathiĩ rĩrĩ. Twamba, nĩ sawa, nĩ hau ũguo, nĩ ũgũthoma hau ũguo. Ĩ, akũnjĩraga tũthome Aroma 23:8, atĩ tũtirĩ na thirĩ. Thome. Nĩ sawa, 23? Romans 23:8. Atĩrĩ 23:8. No Ngai ti 23. Amba ũnye sawa. Amba ũkinyie hau Romans. ũguo. Ndĩkinyĩte 23. Ndĩrenda twambe tũthome rĩrĩa New Testament. Nĩ harĩ, nĩ ũrĩa ndandĩkĩrwo. Sawa, njĩra rĩu ũranjĩra. Rĩrĩa amba ũthome Ĩ, rĩrĩ. Romans ĩkinyĩte 16. Twarie ũhoro wa grace. Grace. Tũtho- Ngai auga atĩrĩrĩ, aiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha cia arĩa maiguaga maathani make na makamahingia. Tũrore New Testament. New Testament ĩ, hena ũndũ ũracukĩrwo nĩ Jude. Jude 1:3. Tũthome Jude? 1:3. Jude ĩtirĩ ũrĩa kerĩ kuma mũico. 1:3. Ĩrauga atĩa? Ĩ, yani Ĩrauga ũraigua 23 ĩrauga eight. Romans 23, Tete, ũgakorwo ũmenyete tete tondũ rĩkinyĩte. ibuku rĩa Paũlũ atĩ ndirĩũĩ ũrĩa harĩa rĩkinyĩte. Ĩhĩ. Tete no atĩ ũke ũhĩngĩce narĩo. Ĩhĩ. Endwa akwa, hĩndĩ ĩrĩa Ndĩrerutanagĩria. ndĩrerutanĩirie na kĩyo gĩothe kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ. Nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ, mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio marĩa matigĩirwo andũ arĩa aamũre o hĩndĩ ĩrĩ, o hĩndĩ, o ihinda rĩmwe rĩa kũigana Tũrũĩrĩre hĩndĩ injiri ĩno. ciothe ĩmwe. Tũrũĩrĩre injiri ĩno. Ĩĩ. Ehe, tũthiĩ na mbere. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe Metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu. Jude akĩaria ĩ, already hena andũ marĩ thĩinĩ wao. Ehe. Metonyereirie thĩinĩ wanyu, thiritũ-inĩ yanyu na hitho, arĩa maathĩrĩirio o tene magatuĩrwo o ituĩro rĩrĩa ngũgweta. Tũthiĩ na mbere, mekaga atĩa andũ acio? Na nĩ andũ matetigagĩra Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni. Nyita wega. Thĩinĩ wa Bibilia kana thĩinĩ wa ũrutani ĩ, nĩ kũrĩ andũ mahunjagia tha cia Ngai tarĩ ũrathoni. Tũnyitane wega. Ngai augire akaiguĩra ngiri na ngiri tha cia arĩa mamwendete na makaigua maathani make. No hena injiri ĩngĩ yokire ya tha ya kuga Ngai aiguagĩra tha ũrĩa kwenda, no Ngai we mwenyewe aiguĩire ũguo. Augire atĩa? Ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha. Ciarĩ kũ? Arĩa manyendete na makaigua. Koguo Ngai nĩ augire kiria. Ũkanyita? No rĩrĩ, nĩ twaikaranga twanjia kwĩrwo Ngai aiguagĩra andũ tha arĩa kwenda, Ngai no nĩ akaiguĩra ndũrĩrĩ tha, Ngai aiguagĩra, Ngai akwenda nĩ akũiguĩra tha. Ndikaronyita? Tũkanjia kũheanwo. Koguo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ egũtharia, mũndũ ũyũ nĩ egũkũhenia, mũndũ ũyũ nĩ ekwagarara maathani mothe na njĩra ya kuga Ngai nĩ arĩ tha. Kũrĩ ũguo kũhunjia tha cia Ngai tarĩ ũrathoni. Ndikanyita? Tondũ Ngai ĩ aigĩte tha ciake thĩinĩ wa watho, no nĩ tuoka kũheo tha ingĩ kando na watho. Tondũ tha iria Ngai aheanĩte ĩ, tha iria Ngai aheanĩte thĩinĩ wa watho, yani tha iria ciothe Ngai aheanĩte acigĩte thĩinĩ wa watho, no nĩ tuoka kũheo tha ingĩ kando na watho, icio nĩcio cia ũrathoni. Tondũ tha icio ĩ nĩcio irakũhaka maguta wĩhie, na nĩcio andũ makoragwo nacio. Nĩkĩo maugaga tha nĩ cinjigana, ndirabatara gwathĩka. No Ngai aiguagĩra ngiri na ngiri tha arĩkũ? Arĩa arĩa mathĩkaga, mamwendete na makaigua maathani make. Arĩa maiguaga maathani. Rĩu ĩ tũraria no nĩgetha ũmenye ũguo nĩ anja nĩ igĩrĩ ĩ. Ũnyite wega. Tũngĩkorwo atĩa tũkĩarĩrĩria maathani ma Ngai, mũndũ auga tha cia Ngai nĩ mũci mũiganĩte? Tha icio nĩ maita nĩ tha iria cirerwo nĩ Ngai harĩa kana nĩ ingĩ? Ici rĩu no cikorwo cingĩ. Tondũ atĩrĩrĩ, ingĩkorwo atĩa, by the way, tũrakorwo tĩ tũrarĩrĩria maathani marĩa makuĩte tha cia Ngai? Eh? Mhm. Maathani marĩa makuĩte kĩ? Tha cia Ngai. No twarĩrie maathani macio ĩ, ũkaigua tha cia Ngai nĩ citũiganĩte atĩa? Ĩyo gũthoma Roma cigana? Gũthomaga ĩno ndathoma Juda. Ĩĩ. Rĩu koguo nĩ haingĩ nĩ harĩ already hena ũrutani wa tha wa kũhunjia tha cia Ngai tarĩ ũratho, Tarĩ iria cia ũrathoni. kuga andũ meherere watho metha-inĩ cia Ngai. Nĩguo. He verse ũheirwo hau ũguo, Roma nĩ cigana? Ehe, ĩno ngũhetwo. 23:8 kana? Anjĩra nĩ Kana type error. Ehe. Ngwĩciria nĩ akũnitaipĩra anjĩre. Ndanandĩka kĩrĩa. Nĩ Koguo akũnjĩra. kana 8:23. I don't know, but he aroma yaheanwo nĩ Pastor John, auga Aroma 3:20, tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩ Thoma ibuku, thoma Bibilia-inĩ. Ũngĩ. Ĩ, thoma Bibilia-inĩ. Ona ũcio nĩ andũmĩra. Thoma Bibilia-inĩ. Ĩyo ĩngĩ cigana? Auga nĩ cigana? Aroma rĩrĩ, 8:12. 8:12 nĩ sawa. Thomera wambĩrĩre ĩyo ĩngĩ. Reke nyambe thome ĩno 8:12, tondũ nĩyo tũkũroraga mbere-inĩ. Aroma 8:12. Aroma 8:12 ĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio, ariũ a Ithe witũ rĩ, ti mĩĩrĩ itũ tũrĩ na thiirĩ nayo, atĩ nĩguo tũtwaranage na maũndũ mayo. Nĩ ũndũ mũngĩtũũra mũtwaranaga na maũndũ ma mwĩrĩ rĩ, no mũhaka mũgakua. No mwatũũra mwĩgiragia, no mwatũũra mwĩgiragia ciĩko icio cia mwĩrĩ na hinya wa Roho. Mwatũra mwĩkaga atĩa? Mwĩgiragia kana mwĩ mwatũra mwĩkaga atĩa? Mwĩgiragia ciĩko icio cia mwĩrĩ na hinya wa Roho, o ta arĩ gũciũraga rĩ, no mũtũũre muoyo. Gĩthikĩrĩrie. Ciugo icio cia support iria ekugĩte harĩa, ciĩko cia mwĩrĩ, Paulo oyaga nĩ kĩũndũ ũreka gĩa kĩmwĩrĩ. Na mũno nĩ augaga irua nĩ rĩa kĩmwĩrĩ. Irua nĩ ũmwe. Nĩ ũmwĩrĩ. Atĩ irua rĩkagwo mwĩrĩ-inĩ. Na hau tũtinathoma ha Musa. Ũnyite wega. Hau tũtinathoma ha Musa, ũcio nyite ũguo, ũcio ũratũheria ibuku rĩa Roma, twathoma ũrĩa Paũlũ, rĩrĩa ũroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Galatia, mũndũ ũrĩa ũruĩte ahingie watho wothe, ũrĩa ũruĩte mwĩrĩ. Ahingie watho wothe. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, arenda araiga andũ haha ũguo. Aramera atĩrĩrĩ, okorwo nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkie ũtheri. Okorwo nĩ gũbuata, nĩ gwathĩka wĩke atĩa? Wathĩke. Okorwo nĩ gwathĩka, okorwo warua tondũ nĩ part ya watho, ũhingie watho wo. Na no ciugo icio ĩ, no ho noguo irakindĩra. Ti nĩ igũbinga irabinga. Na no ciaũ. Okay. No nĩ ciaũ. Nĩ cia Paũlũ. Paũlũ nĩwe ti mũndũ ũngĩ woiga. Nĩgetha mũndũ atwandĩkĩre. Nĩguo. Arabu nĩkĩ kĩũthiaga na mbere tondũ niĩ ciugo icio ndinaruta mũtwe, nĩ gũthoma wathoma, ndacoka kũigua tũtirĩ thirĩ. Ndĩrandĩkĩrwo atĩa? Gũtirĩ, tũtirĩ thirĩ, na ndathoma Bibilia-inĩ twĩna thirĩ. Paũlũ nĩwe wauga twĩna thirĩ, mũndũ ũrĩa ũruĩte ena thirĩ. Nĩ ndoiga kana nĩ Paũlũ? Nĩ Paũlũ. Na nĩkĩ niĩ nĩndĩrerwo nĩkĩ? Acoka uga. Ndimbotige, niĩ ndĩrerwo nĩkĩ? Yaani thĩna ũcio nĩ niĩ ndĩrenda gũkuithio wa gũkorwo hena verse igĩrĩ thĩinĩ wa Bibilia. Mũndũ ũyũ gũkorwo akiuga maũndũ merĩ, thĩna ũcio nĩkĩ ndĩrenda gũkuithio? Niĩ ndathoma Bibilia, ũyũ oka gũthomera hangĩ. The same person. Okay. Ndigora ona harĩa thĩna ũkagĩra. Ũguo arauga Rĩu maũndũ mũndũ arenda merĩ. kũgĩa na atĩrĩrĩ, nĩ niĩ tara understand. No twathoma wega atĩrĩrĩ, ena thirĩ kana ndarĩ. Koguo atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩaretĩkania na Galatia? We, we nĩaretĩkania na Galatia? Ndaretĩkania. Haya, reke ngũthomere ibuku rĩngĩ rĩa rĩrĩ. Aroma 3:20. 2:20. Three kana igĩrĩ kana twe? Aroma 3:20. 3:20, three Ndauga twenty. atĩrĩrĩ. Amu-rĩ, mbere ya Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩtuo mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩkaga maũndũ marĩa maathane watho-inĩ, nĩ gũkorwo watho no gũtũma ũtũmaga andũ mamenye o wega atĩ nĩ mehagia. Indo nyitĩrĩra hau ũguo. Tũgũthomete Arawi inyanya, kĩrĩa, ikũmi na inyanya, inya na ithano. Wanyita? Wathĩkĩra watho ũgĩke atĩa? Nĩ ũgũtũra muoyo. Ngaiguĩra andũ ngiri na oh, ĩ, harĩa ha mbere. Nĩ ũgũtũra muoyo. Thomera Ezekieli 18:21. Andũ nĩ matige ku, yani ndauga rĩandĩko ĩ, andũ nĩ matige kũhana ta rĩandĩko rĩu ndaruta mũtwe. Niĩ ndirutaga kĩndũ haha mũtwe, ndiruta kĩndũ haha mũtwe. Na nĩkĩo nguotaga nginya rĩandĩko harĩa rĩrĩ, handũ njuge ũrĩa riugĩte, ngeterera riuge rĩo yenyewe. Ngauga rĩthomwo. Ezekiel 18 21. 18:21. Ĩkauga atĩrĩrĩ. No mũndũ ũrĩa mwaganu angĩgarũrũka atigane na mehia make mothe marĩa ehĩtie, na ahingie irĩra ciakwa ciothe cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, na acoke gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, ndarĩ hingo atagatũũra muoyo, ũcio ndagakua. Maandĩko mau ti merĩ? Ĩĩ. Rĩu niĩ ndathoma rĩu ũguo ndĩrathomerwo rĩrĩa. Rĩu ngahaka, rĩu nĩ ndĩrakuithio mũrigo wa gũkorwo atĩ ndira understand. No nĩ kũ understand ndira understand ka ndatwathoma direct. Twathoma direct. Tathiĩ na mbere, Ngwĩciria ũndũ tathiĩ na ũrĩa mbere. ũrendwo ũtige nĩ ũtige kũthoma maya, ũrũmĩrĩre macio rĩu ũrerwo. Na rĩu ĩ, he mũndũ mũrarĩ nake ira etagwo Kim Kim, kengwĩte ũguo. Ambassador Kim Kim. He handũ arerĩire. Nĩkĩ? He handũ rĩu arehũrire burati. Araugire atĩrĩrĩ, rĩu hau kwanja nĩho ndĩronire rĩu ũyũ, ũyũ rĩu nĩathira. Ndanathira. Nĩguo. Okay. Araugire atĩrĩrĩ, roho nĩanguũririe thaa ici. Na araugire ũguo hau, he ũndũ ũngĩ roho ndaigua nguũrĩria. Ũndũ wothe ũtandĩkĩtwo nĩ andũ erĩ, ona thĩinĩ wa Bibilia, ĩyo ti doctrine. Ĩ, hau nĩ ndaririkana. Ona Ũcio ndũbatiĩ. Ũcio ndũbatiĩ gũthomi? Gũthomithio. Na hĩndĩ ĩyo ĩ, mũndũ ũcio aracenjania Galatia na Roma. Nĩ rĩandĩko rĩa mũndũ ũmwe kana ti rĩa mũndũ ũmwe? Rĩandĩko rĩa mũndũ ũmwe kana ti rĩandĩko rĩa Rĩa mũndũ ũmwe? Rĩandĩko rĩa mũndũ ũmwe. Na rĩu mũndũ ũcio arauga atĩa? Nĩkĩ arauga? Na rĩu ĩ, niĩ ndiathoma Alawii. Na ndathoma kĩ? Alawii, Alawii ikũmi na inyanya, inya na ithano ĩ. Ta we thiĩ na mbere na Ezekieli ĩyo. Ezekieli, wathoma Thoma twenty Alawii, Ezekieli na twathoma ibuku rĩrĩ na twathoma ibuku twathoma rĩa New Testament. Ndĩroiga ũndũ ũmwe. Ndĩroiga rĩu ndĩroiga ũndũ ũmwe. Niĩ ndathoma andũ aigana? Wathoma andũ. No rĩu atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũndũ arenda gũcenjania Galatia na Roma na rĩothe nĩ rĩa mũndũ ũmwe? Okay. Haya. No nĩ ũroiga atĩrĩrĩ, ũrute andũ erĩ, atatũ. O, ũkonfirm. Wacoka rĩrĩ, we waruta maandĩko ikũmi ma mũndũ ũmwe. Oh, wagĩrĩirwo wathoma Sawa. maandĩko ma Paũlũ ũgathoma ma anabii kana ma Jesũ kana magatwarana. Niĩ, ĩ ndiathoma Musa, anabii, ũguo, anabii tofauti. Na ũgathoma New Testament. Ĩ, na ngathoma New Testament. No he mũndũ ũrenda Agĩkũhũra arauga atĩrĩ, ndũbatiĩ gũthoma maandĩko ma mũndũ ũmwe, na nĩmo arathoma we. Ũngĩmwĩra bas tũigĩre ndũgathome ma mũndũ ũmwe, nĩ athira, nĩ akua. Ambassador. Nĩ akua. Ambassador wĩ thitũ wĩ kũ? Hũrĩra thimũ wĩ harĩa ũrĩ Nĩ ambassador. akua, nĩ akua. Kaba akorwo Nĩ tiwe ũraugire No ũguo? nyende akorwo nĩ Mũtige. aratwĩrorera. Eh, Ĩ tiwe ũraugire ũguo, by the way? Ĩ, nĩ araugire ũguo. Ũndũ ũtaugĩtwo nĩ andũ aigana? Erĩ. Yani ũndũ ugĩtwo, araugire ũndũ ugĩtwo nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ mũndũ Nĩ mũndũ ũmwe. ũmwe. Ĩ. Ũcio ti ũndũ ũbatiĩ. Ndũkana ũsupport ona hanini. Ndũkana ũca? Ndũkana ũsupport. Rĩu maũndũ marĩa marĩa arauga aracenjania Thesalonike na wa Filipi. Ehe. Ciothe cia mũndũ ũmwe. Ĩ. Ĩ. Ezekieli 18:22 ndũthome. Aya. Ezekieli 18:22. Eh, kĩũria ũrorio. Hello Saimo and Rucio Mwangi. Twĩ watho-inĩ romance na mũtumia wakwa nĩ ũru, please. Ehe. Ti ũru. Ĩĩ. Ona ndirakĩona ũru wĩkũ. Paulo ararĩria andũ a watho ta Ruco ũrĩa ũrahenia atĩ no mahingie watho wa Musa. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, rĩu ĩ, Paulo nĩ okire akiuga tũtingĩhota. Mwene akĩheana augĩte no tũhote. Tũkũigua ũ? Tũkũigua- Mwene tũthome mwene, ndambe ũthome maandĩko mokire maingĩ. Nĩguo. Ndambe ũthome haha ũguo ũtanathoma kĩũria, nĩgetha tũgacokia na maandĩko tũtikarũge. Tũthome. Ezekiel 18:22 ndũthome. Ezekiel 18:22 rĩuga, hatirĩ ihĩtia ona rĩmwe. Mũndũ arĩkia gwathĩka, hatirĩ ũndũ ona ũmwe. Ehe. Rĩa rĩa mahĩtia marĩa ekĩte. Ũyũ nĩ ambia. Makwagarara watho. Ihĩtia ona rĩmwe rĩa mahĩtia marĩa ekĩte ma kwagarara watho rĩgacoka kũririkanwo Mũndũ ũcio nĩ mũthingu kana ti ũhoro-inĩ mũthingu? wake. Mũndũ ũcio nĩ athinga kana ndanathinga? Nĩ mwega, e sawa? No Paulo augire gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũngĩtuo mũthingu nĩ ũndũ wa gwathĩ? Nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho. No Ngai ũmwe, na kanua ka Ezekiel auga atĩa? Ngai na kanua Mũndũ ka- athĩka nĩ ũguo, Nĩguo. nĩ athera. Coka 18, 18:45. Kĩ? Arawi. Arawi. Ĩĩ, nĩgetha tũthiĩ rĩu harĩa kĩrĩa. Kana He mũndũ ũrauga tondũ arauga atĩ ndũngĩhota gwathĩka. Ĩĩ, He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, we are under the Gentile grace, not under the law. Gentile grace yaheanirwo nũ? No, nĩ agũtwĩra. Jesu ndatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga nyũmba ĩrĩa yũrĩte ya Isiraeli. Connection ĩngĩ ya gũthiĩ kwĩ Jesu harĩ mũndũ ũrĩrĩ nĩ ya Shaitani, ndĩkorwo ya Ngai. Jesu we mwenyewe akĩugĩra, ndiũĩ kana tũrenda twĩkĩre Jesu ciugo kanua gake. Jesu we mwenyewe arauga atũmirwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa atũmirwo kũrĩ andũ a watho. Nĩ haugĩte ũguo? Nĩyo kĩrĩa ndatũmirwo kũrĩ nyũmba ĩrĩa yũrĩte ya Isiraeli. Ngwenda thome nĩguo igue. Amba ũthome kĩrĩa 18:45 Arawi. Arawi. Angĩkorwo Jesu atũmirwo kũrĩ Isiraeli ĩ, Gentile maraingĩrĩra kũ? Arawi. Nĩgetha maigue atĩ Ona ndinanyita ũguo Grace, ũrĩa njũria uga. atĩrĩrĩ. Grace ya Gentile ĩrĩkũ? Rĩu Grace ya Gentile rĩ, yani yaumĩte kuma kwĩ ũ? Njũria atĩrĩrĩ, kuma kwĩ ũ? Grace ĩyo ĩrauma kuma kwĩ ũ? Na- Tondũ Ngai aiguagĩra ngiri na ngiri tha cia arĩa maiguĩte maathani. Na nĩwe weyugĩire ũguo. Ĩyo yauma kũ? Ĩ kwĩ Jesu. Ĩmwe tugaga Jesu nĩwe Ngai. Koguo Jesu aiguagĩra ngiri na ngiri tha arĩkũ? Kana rĩu rĩngĩ. Aya, Arawi Au 18. rĩngĩ ti Ngai. Arawi 18 kĩ? 18:45. 18:45. Matuĩro makwa ma ciira nomo mũrĩrũmagĩrĩra na mũmenyagĩrĩre irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo mũtwaranage nacio niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Tondũ ũcio menyagĩrĩrai irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo o na matuĩro makwa ma ciira. Maũndũ macio mangĩrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ mamũtũũria muoyo. No harĩa harĩa Nĩ niĩ Jehova. gũtingĩhotekeka. No harĩa harĩa tũtingĩhotekeka. Rĩu mwene watho ĩ, aroiga nĩ mũ 30, Deuteronomy gũcokerithia maathani 30 11. Aroiga nĩ mũhũthũ. Mwene watho. Gũcokerithia maathani 30:11. No rĩu ĩ, ta makarĩrĩ, 30:11. harerwo arĩa maheirwo marauga na hau ũrĩ o hau, ũkĩrwo nĩ mũhũthũ. No he mũndũ wokire ũmwe akiuga nĩ mũritũ. Tũbuataga kĩ? Tũbuataga Ngai. Tũbuataga gũkua nĩ mũritũ. Ĩtikio tũrakuũtĩrwo. Yani tũtingĩthoma Deuteronomy tondũ Roma ĩho ĩrĩa ĩroiga Nĩ watho nĩ mũhũthũ. mũritũ. Tondũ rĩ, rĩathani rĩrĩ ngũgwatha ũmũthĩ Rĩtikũgĩtĩire hinya. Rĩtigĩte atĩa? Rĩtikũgĩtĩire Nĩ hinya. kuga atĩa? Kana Rĩu rĩgakũraihĩrĩria. kuga rĩtikũgĩtĩire hinya nĩ kuga atĩa? No ũhote kũrĩhingia. Rĩtirĩ ritũ. Ti rĩritũ. Rĩu rĩ arabu rĩu rĩ gwacoka atĩa? Rĩtirĩ igũrũ matu-inĩ marĩa mairũ. Rĩacokire kũritũha rĩ? Kuma Jesu oka. Rĩu gĩtuĩka rĩu nĩguo Jesu rĩu Jesu akĩritũhia. Kana gũgĩthiĩ atĩa? Haya, thoma Isaia 64:6. Ndaheo. Nĩ auga nĩkĩ arauga hau? Nĩkĩ auga hau ũguo kana andĩko ũrĩa andĩko rĩtheri? Nĩ atarĩria hau no ndĩrenda gũthoma maandĩko. 64:6. Nĩkauga atĩrĩrĩ. Nĩgũkorwo ithuothe nĩtũtuĩkĩte o ta mũndũ wĩna thahu, onaguo ũthingu witũ wothe ũtariĩ o ta nguo thũku mũno. Na ithuĩ ithuothe tũrahoherera o ta ithangũ, namo mahĩtia maitũ magatũhuruta o ta ũrĩa rũhuho rũhurutaga maragara. Tũthiĩ na mbere. Tathiĩ na mbere na rĩrĩko Na rĩu. gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkayagĩra rĩtwa rĩaku, ona kana ũkwĩhĩka anyitane nawe, nĩgũkorwo we nĩũtũhithĩte ũthiũ waku, na ũgatũng'ũria nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ. Tũthiĩ na mbere. No rĩrĩ, we Jehova nĩwe Ithe witũ, ithuĩ twĩ rĩũmba, nawe nĩwe mũtũmbi, na ithuothe tũrĩ wĩra wa moko maku. Tiga kũgĩa na matũkũya marũrũ mũno, we Jehova, ona kana ũtũũre ũririkanaga mehia tene na tene. Nĩkĩ? Ngũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ acio matuĩke nĩ magwĩte? Nĩ mehia kana ti mehia kana nĩ mahĩtia kana ti mahĩtia? Nĩ mahĩtia. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, rĩu mahĩtia nĩ macio kana nĩ ma watho? Mahĩtia nĩ maya. Ngũria atĩrĩrĩ, andũ nĩ moĩ Isaya atũmĩtwo nĩkĩ? Ndiũĩ kana nĩ moĩ. Isaya atũmĩtwo nĩgetha acokie andũ, tondũ andũ nĩ marora. Ekwaga kũmera ũguo nĩkĩ? Ngũria atĩrĩrĩ, koguo tũrenda tũkuithie, yani mahĩtia marĩa mekĩkire ĩ, nĩ ũndũ wa andũ akagũigua ĩ, tũrenda tũmakuithie Ngai. Yes, nĩ tũrĩte, na rĩu nĩ ma, nĩ tũrĩte ithuothe. Nĩguo. Mahĩtia mau nĩ ma Ngai kana nĩ ithuĩ tũregete kũigua? Nĩ ithuĩ. Rĩu hau ha Isaya ĩ, nĩ Ngai ũhĩtĩtie ĩ, nĩ watho mũũru ĩ, kana rĩ nĩ andũ acio morĩte? Nĩ andũ acio. Nĩ ũndũ wa kwaga gũbuata kĩ? Irĩra tondũ kwĩhia nĩkuo kuna watho. Koguo ĩ, andũ aya nĩ morĩte nĩ kwaga kuna watho. Ĩ. Okay. Rĩu ĩ, Isaya akĩrĩ na kũu mbere. Okay. Ĩ. Haya. Haya, he handũ ĩtikio ona Isaya harĩ ĩtigũre atĩ onokorwo mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ. Nĩ tũgũcira na tũgĩke atĩa? Mathayo 5:17. Nĩ kũmũtheria mũtherie ta kĩ, mũtherete ta kĩ? Ta guoya wa ng'ondu. Mathayo 5:17 yugĩte atĩa tondũ nĩ njũĩ nĩ ũramenya? Atĩ mũtigecirie ndokire gũtharia watho kana mohoro ma anabii, ndiokire kũmatheria no kũmahingia. Rĩu andũ nĩ makuotaga atĩ Jesu okire nĩ ahingirie watho. Nyita wega. Na nĩ ndanaerethera. Nyamũ ĩno ĩgwĩtwo atĩrĩrĩ. Nĩwe arera kwanza arera ndũrĩrĩ. Arabu ĩ, no ũkore mũndũ ũcio nowe ũkugĩte atĩ ndũrĩrĩ. Atĩ twĩ grace-inĩ ya Ĩ, tiwe. Tiguo, tuge kwa mũhiano ũkore nĩwe. Ĩ, nĩguo. Ũkore atĩ nĩwe ũrauga kĩ? Ũgacoka rĩrĩ, nĩ ũrathoma Jesu. Ũkaigua atĩrĩ na Jesu arandirecia. Mũtigecirie ndokire gũtharia watho ĩ, kana mohoro ma anabii ĩ. Andũ acio nĩ moĩ mohoro watho na mohoro ma anabii kana matiũĩ? Nĩ moĩ. Nyita wega, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ haha. Ĩno, nĩwona ĩno, mabuku maya. No iti Mathayo gũthiĩ na mbere. Mabuku maya ĩ. Wa igũrũ ũguo nĩguo andũ mone. Maya. Maya. Nĩwanyita? Maya ĩ. Rĩrĩ, ibuku rĩrĩ rĩarĩ hamwe, rĩtagwo Tanakh. Rĩtagwo ibuku rĩa watho. Nĩguo. Rĩrĩ ũguo Old Testament. Ĩĩ. Rĩtagwo kĩ? Tanakh. Rĩu ĩ, nĩrĩo rĩkuĩte anabii na ũhoro wa watho. Maya. Rĩu Jesu akiũka ĩ, akorire nĩrĩo rĩhũthĩkaga. Rĩrĩ. Rĩrĩ rĩtiarĩ kuo. Nĩguo. Koguo agĩũka akiuga ndokire kũhingia ĩ, nĩ maũndũ marĩa me haha marĩa mamũrathĩte. Marĩa arathĩirwo nĩ anabii. Ĩĩ. To metagwo mandũ me watho-inĩ. Gĩkaro nyita? Marĩa arathĩtwo agoka gwĩka. Ĩĩ, ni ta rĩu kwa mũhiano, kwĩrwo atĩ Simon nĩ agoka gwĩka atĩ? Amonde mũndũ ũyũ. Ehe. Nona? Woka wa mũmonda nĩ kuga atĩa? Ndoka kũhingia. Oh, maũndũ marĩa Ĩni makwĩranĩtwo. Kaĩ andũ matoĩ gũburubiri nĩkĩ? Mhm. Ũburubiri atakĩrĩ ndũkaiye ndũko atakĩrĩ gũburubiri atakĩrĩ maathani. Burubiri ũbururaga rĩ, ũburubiri nĩ rĩrĩ, nĩ twauma kĩrĩko. Ndaburubiri. Nĩ ndahingia kĩrĩko. Yone kĩrĩko nĩkĩo kĩhingagio. Thĩinĩ wa ireko iria ciarĩ thĩinĩ wa watho ĩ, cierĩtwo atĩ Jesu nĩ iria ciarathĩte Jesu nĩ agoka ĩ, nĩcio Jesu okire akĩhingia. Okay. Nanyita na nĩkĩo arathiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe marĩtio gũtirĩ ona ũmwe ũtakahinga, nginya mothe mahinge. Nĩguo. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, Isaia nĩ akĩrathire akiuga atĩrĩrĩ, Isaia 66:17, andũ arĩa arĩi a ngũrwe na mbĩa ĩ, Eh? Makarĩkĩria kĩ atĩ mũthiro wao nĩ ũroka. Rĩu ĩ, kaũndũ kau nĩ karĩa karahinga, ũkore andũ othe arĩa marĩaga ngũrwe nĩ athiru. Na rĩu ĩ, Jesu akiugire gũtirĩ kaũndũ ona kamwe kamo gatakahinga nginya mothe mathire, nginya mahi, yani nginya thĩ thiro gũtirĩ kaũndũ ona kamwe gatakahinga. Rĩu kau gatihingĩte, no nĩ twahingirwo maitho tũkĩanjia kwĩrwo nĩ kahingire. Ũguo Isaia akiuga ũguo amaanishaga physically. Ĩni mũico mũico akĩratha Kũrĩa nyamũ mũico. icio. Eh? Kana he ũndũ ũngĩ amaanishaga? Ĩĩ, nĩ mũico akĩratha mũico. Ĩĩ, arĩi aho indo icio nĩ makonanwo nake nĩ Ngai. Ũcoke oho ndĩraigua mũraugire atĩrĩrĩ, Jesu ti mũrũ wa Daudi. Ndaiguire moiga ũguo. Rĩu ũcio na mũndũ ũrĩa ũrauga Jesu ti mũrũ wa, Jesu ti mũrũ wa Daudi, ndangĩhota kũepuka ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ. Ndangĩhota rĩu gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũthamaki, no ugire nĩ matũhũ. Oh. Nanyita? Jesu nĩ mũrũ wa Daudi? Jesu ti mũrũ wa Daudi. Ĩĩ. Ngũyũ kuga nĩ mũrũ wa Daudi. Ti mũrũ wa Daudi. Ũngĩona mũndũ rĩu, na ũngĩona mũndũ auga Jesu ti mũrũ wa Daudi ĩ, na mũrũ wa Daudi nĩ mũrathe thĩinĩ wa ũrathi ĩ, arabu hau atĩa? Mũrũ wa Daudi nĩ mũrathe thĩinĩ wa kĩ? Wa ũrathi. Rĩu ũngĩcoka uge Jesu ti mũrũ wa Daudi ĩ, ĩ, ndũgĩtũbatiĩ ũgĩtũnengera mũrũ wa Daudi. Na rĩu thĩinĩ wa maũndũ macio ndũĩ. No ũngĩũrio ciũria, ũngĩũrio ciũria icio wanjie kuona, hĩ, ĩ, karĩ hĩndĩ ndanjia, ĩ, karĩ hĩndĩ ndanjia kũigua ũhoro ũyũ. Nĩguo. Ndigana ona? Nĩ harĩ maũndũ marĩkũ? Macio. Ĩ, he kĩũria kĩngĩ tarora thĩinĩ wa ciũria icio. Rĩu rĩ, ngwendaga kũrora mwena ũyũ wa kĩrĩa, wa Facebook. Okay. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ kĩho nĩ kĩrĩkũ? Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo, kindly Saimo consider that Pastor John versus Ruto tondũ ndareka wega kũmwĩta hinga. Pastor John nĩ aragwĩta hinga. Rĩu nĩ mũndũ ndakĩerethagĩra. Ĩni. Ta rĩu niĩ no njerethere njuge we nĩ hinga, angĩkorwo nĩ ahoyagĩra bara. Ona Ona kĩrĩa ũnyite wega. nguga nĩ Njuga rĩrĩ. atĩrĩrĩ, nĩ njugaga, niĩ ngĩkuti, ngutaga ta rĩu ngauga mathaa 6. Mathaa 6 ĩno kwanja 5 ĩrauga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya, mũtigatuĩke ta hinga. Tondũ cio ciendaga kũhoya irũgamĩte thunagogi-inĩ na magomano-inĩ ma njĩra. Ngauga mũndũ ũrĩa wothe wĩkaga arũgamaga thunagogi-inĩ na magomano-inĩ ma njĩra, akahoya akĩonagwo nĩ andũ, nĩ hinga. Ningĩ ona Rĩu mũndũ ndagĩbatiĩ kuga atĩrĩ, ndĩreka nĩ atĩa ndeka. Ona reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Maũndũ marĩa we ũrabundithia rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũranyitĩra mũcigo ũkamwĩra no nginya wĩke atĩa? Nĩ ũrĩa ũkũigua nende. Nĩguo. Ona na he ũndũ ũngĩ njĩkaga. Tũthathaũraga nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ. Gũgĩkorwo kwĩna ndini nyingĩ. Nĩ Saimo, nĩ ndakora kanitha. Tuge, reke njuge, reke hũthie biũ. Ndakora gwĩ kanitha 10. Nĩguo. Kanitha ici 10 nĩkĩ? Rĩu mũtanamba kũrũa na niĩ, nĩkĩ mũtaiguithanĩtie? Kanitha icio 10. Tondũ niĩ ndĩroka kwandirĩci nĩkĩ kĩmũrĩaga, mũnjũkagĩrĩre ĩ, nĩkĩ mũtaiguithanĩtie? Ta rĩu ĩ, ahunjia ũrĩa rehaga gũkũ ũguo ĩ, a wĩtĩkio ĩ gũtirĩ. Akuga andũ metĩkie matarĩ ũhoro. Ĩtirĩ yũka kwaria ũhoro wa watho. Andũ acio ũngĩmarehe no maiguane. Uu. Wauga atĩa we? Rĩu ĩ, maraga kũiguana nĩkĩ? Etia wĩtĩkio othe. Ĩ. Maraga kũiguana nĩkĩ? Ĩ. Wambui N wĩna wĩna hũhi. Icio na, icio na ti ciũria ciĩna hakiri. Atĩ how many laws does Ruto want people to fulfill? Na tiga ũguo. Thiĩ wĩthomere Tini mawatho ndĩrenda. macio nĩ ũkũmenya, eh? Tini ndĩrenda. Nĩ mawatho marĩa Ngai. Ni, ona, ta rĩu Ezekiel ĩ. Ũmenye, na nĩguo, nĩ hau wauga nĩ mahũhi. Ezekiel, he mũndũ Anabii othe matiugaga tũcoke watho-inĩ. Nĩguo. He mũndũ werirwo nĩ maigana, he mũndũ woragio nĩ maigana. Gũtirĩ mũndũ woragio. Ũtegatarĩria. Nĩkĩo ndauga hau ũguo. Ona tiga ũguo, Mm. Musa we mwenyewe ĩ, nĩ augire nĩ maigana? Kana nĩ andũ nĩ scholars mataraga? Nĩ augire nĩ maigana? Mhm. Ona ũrĩa ndaugĩte muna, Musa ndaugire nĩ maigana. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, Wambogo Tech Studio, forgive me ignorance, it's easy to have a topic demonology. Nĩ ũhũthũ mũno mũhunjia oke haha abundithanie maũndũ megiĩ ndaimono na ũhoi wa ngoma, no nĩ mahĩtia mũno Ruco gũka haha ũbundithanie watho. Ĩĩ, ũguo nĩguo. Ndiũĩ kana wanyita. Ciũria okay, rĩu rĩ, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ngwendaga gũcokeria Pastor John kĩũria gĩake. Gũtirĩ mũndũ ũĩ mothe. Onawe ndũĩ mothe, Ruco, na ndũrĩ woka hau ũkauga nĩ ũĩ mothe. Na niĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ndehe Ruco, ngarehe ambassador, ngarehe na actually andũ arĩa rĩu nyonete rĩngĩ marahunjia maũndũ mangĩtũgereria raini-inĩ tũtigĩre nĩ twamenya njĩra nĩ ĩno rĩ, tũmenye nĩ tũkũrũmĩrĩra ĩno rĩ, ngwĩciria nĩwe na ambassador. Nĩwona? Tondũ harĩa tũgũkorwo atĩ rĩu twĩ convinced nĩ haha rĩ, tũkuga rĩu nĩ mwena ũrĩkũ. Yani tuge watho kana ti watho. Watho kana ti watho. No ti mũndũ Njĩra ĩyo wĩikarĩte nĩyo 50-50. njĩra ĩyo nĩyo Ti mũndũ wĩikarĩte tũkũrũmĩrĩra. 50. Nĩwanyita? Wanyita? Ĩĩ. Na tũtireka ũguo atĩ tondũ we nĩ ũĩ maũndũ mothe, kana tondũ atĩ ng'ania nĩ ũĩ maũndũ mothe. Ũguo gwĩta mũndũ ũhinga rĩ, nĩ kũmaanisha we ũĩ maũndũ mothe. Nĩ ma? Nĩguo. Tondũ we nĩ ũĩ ũhinga ti ũrĩkũ. Ũguo rĩ, ona mĩario ta ĩyo Arabu mũndũ ũgwĩtwo ĩhĩ, Pastor John. Ĩhĩ, na he mũndũ niĩ nĩ nyendaga rĩrĩ mũndũ akauga hana. Very true. Niĩ nyendaga ũguo. No, no, ona ũthitangĩre kĩndũ kĩnene, no uga hana, hana. Tiga kuga, tiga kuga ũguo ta ĩ Ngai. Ithuĩ tũroraga na njĩra ya, nona rĩu nĩ thĩna. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ararora na njĩra ya maitho. Nĩguo. Mũndũ ararora maũthĩ. Mũndũ ararora kũringana na kiugo kĩa Ngai. Na tugire wega, tũbatiĩ kũrora ũhoro na kiugo kĩa Ngai. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, Saimo tiga gwĩka ũguo. Saimo humbĩrĩte mũtwe nĩkĩ? Very true. Haya, Wambui N, so we talk about laws, but we do not know without that people need to follow. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũmenya ũhoro wa mawatho macio rĩ, we ona The nĩ first 5 books. Ona tiga ũguo, ũyũ nĩ hĩndĩ ambia gũtũthikĩrĩria, tondũ video nĩ gathabarĩ tũkĩte kanene mũno. Nĩ ũrabatara gũcoka na thutha video-inĩ cigana ũna, tondũ tũtingĩtũra tũcokagĩra ũndũ ũmwe. Atĩ ũmũthĩ twaria topic ĩrĩa twaria ũmũthĩ, tũkamĩcokera rũciũ, tũkamĩcokoroke. Ũguo okorwo nĩ ũrenda kũmenya mawatho macio nĩ marĩkũ rĩ, amba ũcoke na Ona nĩ thutha. ndauga wega, the first 5 books Bible-inĩ yake. Nĩguo, na nĩ tũbundithĩtie Genesis, maũndũ macio mothe. Exodus, Leviticus, Number na Deuteronomy. Mau nĩ maũndũ marĩa Ngai aheanire literally. Literally. Nĩguo. Ũguo handĩkĩtwo, nĩguo ũbatiĩ gwĩka. So, Wambui, Except magongona marĩa Jesu arũgamĩrĩire. Wambui, maũndũ macio Marginal. nĩ twarĩtie, twambirie kwaria maũndũ maya na Ruco like three, nĩ 3 years ago. Ĩge tuge twanjirie 2022. 2022, that is when we, na andũ aingĩ arĩa wonaga ona makĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ rĩ, na hĩndĩ ĩyo tũkĩambia rĩ, video citũ ona citiakinyagia andũ ngiri ithatũ. Ona citiakinyagia andũ ngiri igĩrĩ. No rĩu thaa ici nĩ ũrona nĩ tũraria video ĩgakinyia andũ ngiri ikũmi. Kũmaanisha nĩ andũ mokĩte magĩkaga atĩa? Makĩranaga. Makĩranaga. Ũguo Wambui kindly na, Arabu ĩ, kwĩra andũ mabuate watho ũrĩa Ngai aheanire ti niĩ thĩna ũrokĩra kũ? Haya. Ũrĩa Ngai aheanĩte akauga tene tene. Na rũgũrĩ atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ Ngai arĩ mũkĩgu akĩũhĩga. Aca, Ngai ndarĩ Ngai akorwo e atũrĩte mũkĩgu. atĩa? E mũgĩ. Ngai atũrĩte e mũgĩ. God is all Rĩu ĩ, knowing. koguo tũkiuga atĩ mawatho marĩa Ngai aheanĩte anga akĩona anga kĩ? No nĩ tũramba kwana ta tũragũithia Ngai. Pastor John Tondũ Ngai K. aheanire kiugo kĩ perfect. Yes. Gĩa kũrũmĩrĩrwo tene na tene. Okorwo nĩ ndũkaiye, Nĩ ngũgũsupport na tene ũhoro ũcio. na tene. Hanini, nyambe thome comment ya Pastor John Mbugua. Nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩrona pastor agĩcangĩra debate-inĩ ta ĩno. Ruco ũhinga ũraingĩrĩra rĩrĩa Bibilia ĩroiga ithuothe nĩ twĩhĩtie, na Ruco akoiga atĩ we nĩ ahingĩtie watho wothe. Hatirĩ handũ Ruco ugĩte ũguo, na ti kũmwarĩrĩria kana he handũ ugĩte ũguo. Njugire ũguo. Hau hatirĩ ma. Ruco ugire atĩrĩrĩ. Ndanatarĩria ngauga atĩrĩrĩ, he matho watho wĩkĩragwo wa bũrũri, wa ũrũmwe, nĩgetha watho ũhingio wothe. Thaa ici ũguo nĩ matuĩkĩte kĩndũ kĩmwe? Thaa ici me kĩndũ kĩmwe thaa ici? Andũ matirĩ kĩndũ kĩmwe. Tondũ andũ matirĩ kĩndũ kĩmwe, he maũndũ bado thaa ici. Ndanerethera ũguo. Rĩu ĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa twamũtindĩka kuga nĩ ũhingo ũrĩkũ ĩ, akuo ti maheni. Haya, njoke njuge atĩrĩrĩ. Akuo ti handũ tũtaugĩte. Ningĩ he hĩndĩ Ruco augire atĩrĩrĩ, ndira, ona ka ndihunjagia, ona ka ndihingagia watho ũyũ. Ona nĩ ngugĩte ũguo mũthĩ. Mahĩtia ti mawatho nĩ makwa. Mahĩtia nĩ makwa. Tini, yani Ti watho wĩna mahĩtia nĩ niĩ. Nĩ niĩ. Ĩĩ. Yes, haya, mũndũ ũgwĩtwo no ũcio ndaigua warumana haha tuko Simon, mwambie afuate mafunzo. Yes, he mũndũ nderwo waria, kindly, angĩkorwo he mũndũ waria ũru rĩ, ũraria ũru rĩ, nĩ ngũmwĩhoya tu, discussion ĩno ti ya kwaria ũru, na no ngenage mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona mũndũ ũrarehe, ũkarehe Bible verse rĩngĩ ĩraria ĩrathi rĩngĩ nĩarenda nona. Ta rĩu ĩ, nĩ twanauga atĩrĩrĩ, mabuku marĩa makire kuongererwo kana mokire magĩtũmanwo nĩgetha ũhoro wa watho ũhotomio ĩ, nĩ twaugire ibuku rĩa Act nĩ rĩhutĩtie gũthiĩ nginya Eheburania, nĩguo? Nĩguo. Na mabuku mau nĩ tũtirathomerwo na tũtirathomerwo tũgathoma, arabu Pastor John K Mbũgua arauga tũtirathoma. Ĩĩ, nĩ tũrathoma mothe. Arabu atĩ tũtirĩ na mehia, kĩu nĩ twacokio na nĩ ndĩrathomete ira. Ũguo rĩ, ũndũ ũrĩa ngwenda ku address eroreria aitũ, tondũ nĩ tũmendete mũno othe, haha hatirĩ mũndũ tũthũire, rĩrĩa Rĩu reke njũrie, tamba ũtige hanini. Ndaiguire mauga atĩ mũndũ ndarĩ mehia, nĩguo? Ambassador Kim Kim no aranjĩrire ũguo. Anyita ũyũ nĩ pastor ũngĩ arauga atĩ nĩ ũhinga kuga ndũrĩ mehia. Koguo acio erĩ no maiguithanie, ta reke njehere niĩ, no maiguithanie. Haha hagĩkorwo hena nditimũrano njũru. No the nĩ akĩ? Nĩ Nĩ a wĩtĩkio kana nĩ a watho? Nĩ a wĩtĩkio. Arabu The Trumpet Sound, thank you so much, by the way, na nĩ nguonete message yaku. Trumpet Sound ũranjĩrire nĩ ũmũĩ TV. Nĩ ngũkũhe platform ũke gũkũ twaranĩrie, no nawe mũndũ ũgwĩtwo Pastor John K Mbũgua, ũngĩenda gũka gũkũ kwaria maũndũ macio ũraria, nĩ tũkwaria until tũmenye njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Ehe, andũ arĩa othe mwĩ online ndĩramuona, ndĩmatambũre hanini tũcoke. Ĩtiguo? Ĩĩ. Haya, Kĩhara Sam, mũndũ ũgwĩtwo Patrick Kĩragũ, thengio. Kate Gĩtahi, Eunice Njũgũna, Mercy, all is well in Jesus name, Kimani Jane Wanji, Pastor John K Mbũgua, Mũmbi Kimani, Ani wa Rũhiũ, Roba Hope wa Ngoimĩrĩ, Eunice Njũgũna, Jane Wanji wa Boy N, haya, Dr Joseph Mũriũki, Kinikini, Eunice, Eunice Lydia Jerry, Kate Gĩtahi, Florence Njoki. Thome ibuku rĩa Johana 1 17, no ndona ta tũkũrĩthomete, ĩtiguo? Johana cigana? John 1:17. Nĩguo, sawa. O reke ndĩrĩthome. Nĩthoma. Tũmenye kana nĩrĩo tũgwĩka atĩa. Atĩ watho wokire na Musa, ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma ũgĩũka na Jesu. Grace na John nĩguo yugĩte? Yugĩte atĩrĩrĩ, tondũ watho watũmirwo nĩ Musa na Musa, ũtugi na Kwamba ũhoro tige. Watho watũmirwo na Musa. Koguo nĩ watho nĩ wa Musa. Watũmirwo Kũringana na koguo kũringana na rĩandĩko rĩu, watho nĩ wau? Nĩ gũtũmwo watũmirwo na Musa, ti atĩ nĩ wake. Ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma mokire na Jesu Kristo. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, mũriũ wa mũmwe ũrĩa wĩ gĩthũri-inĩ gĩa ithe nĩwe umbũrĩte ũhoro wake. Nĩ sawa. Ndĩrauga atĩa? Nĩ tondũ nĩguokire rĩandĩko rĩu rĩtũmaga rĩrĩ, nĩgetha Jesu oke, kwarĩ na mĩaka ngiri magana mana, yani mĩaka 400, ti 400,000, mĩaka 400 ya gwakirĩtwo nĩ Ngai. Jesu agĩũka gũcokia. Nĩ 400 andũ. kana nĩ 1000? Nĩ 400. Kuma Maraki. Jesu agĩũka gũcokia. Koguo nĩ okire na tha. Nĩwanyita? Agĩũka gũcokia andũ. No nĩguo oka gũcokia andũ rũirigo-inĩ o rũrĩa. Ĩni. Nĩguo. Ĩĩ, Jesu okire gũcokia andũ mũgũnda. Ĩĩ. Wow, that is great, that is great. Ruco ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ, no tũtirihe hau. Tondũ nĩ ndona ta twacokia ciũria na twaria maũndũ maigana ũna mangĩteithia andũ. Na tũtinaria ũhoro wĩgiĩ ibuku To Witness. Ĩĩ, Ngai. nĩ tũkarĩaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ ona To mathaa Witness maitũ- ya rĩrĩ. Ibuku rĩa kũgũrĩrio. Ĩĩ, Na ira erĩ. Ĩĩ. We. Nĩ tũkũrĩaria Na hĩndĩ ira ĩyo ĩngĩ. erĩ. Hau nĩho nĩ bado hakuĩte. Yani, nĩ ya ira erĩ. Yani maũndũ nginya mata, yani ndigwĩciria andũ no maikare ũguo. Mũndũ wa wĩtĩkio amenya. Na nĩkĩo ndakwĩria atĩrĩrĩ, maũndũ maya mabatiĩ gũtaũrwo. Nĩ andũ aya mararia nĩ a watho. Ta rĩu ĩ, ingĩtua gũkwarĩria, nĩ nyendaga kũheana example real. Ingĩtua gũkwarĩria, ngwĩre ũhoro wa kĩhingo. Ndingĩarĩria mũndũ wa Nyĩrĩ ũguo. Nĩguo. Rĩu rĩ, ũrĩa ingĩkwarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhingo, Ũrĩa ingĩkwarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhingo, Nĩguo. mũndũ wa Nyĩrĩ ndangĩnyita. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu andũ nĩ a watho. Andũ aya mararia haha nĩ a watho. Ta rĩu ĩ, andũ a watho nĩo mekũmenya ng'ania nĩ arahĩngĩca andũ, ng'ania ndarahĩngĩca andũ. Nĩguo. Nĩ andũ a watho nao mengĩmenya ũrathi ũyũ ũramaanisha ũũ, Jesu aramaanisha ũũ. Ĩĩ, nĩguo. Ta rĩu Jesu akĩmaanisha atĩ ti kĩndũ gĩothe kĩingĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ kĩmũthahagia, no kĩrĩa kiumaga ĩ, nĩ amaanishaga atĩa? Rĩu ũngĩthikĩria wĩ ndũrĩrĩ, ũgũkora nginya nĩ ũkarangire mwana. No arera andũ awa? A watho. Akĩra andũ a watho no nginya ũtaũkwo atĩrĩrĩ, tondũ mũrutĩtwo mĩaka makiri, watho ũtũrĩte ho wa kuga ndũbatiĩ kũrĩa ngũrũwe. Nĩguo. Jesu atanoka mĩaka ngiri, mĩaka makiri me na mĩaka makĩria 2000 ũguo, 3000 ũguo, nona? Ndũbatiĩ kũrĩa kĩ? Ta rĩu kĩndũ kĩna thakame, ndũbatiĩ kũraga, ndũbatiĩ kĩ ũguo. Ĩĩ, nĩguo. Maũndũ macio mothe, yani maũndũ macio mothe tondũ makoretwo meho ĩ. No rĩu ĩ, ndũngĩũka atĩ, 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 atĩ ũmũthĩ ũyũ, ũmũthĩ atĩ nĩwoka wanjia gũcenjia. Nĩguo. Na Jesu ndangĩekire ũguo. Na nĩkĩo rĩu ndikwĩrire, nĩkĩo Jesu augaga atĩ niĩ na Ngai twĩ ũmwe. Nĩguo. Na ndĩrona message haha, ta thoma. Ĩrĩkũ? Ndĩmĩrore. Ehe, pole kidogo nyuma mwena wa Facebook. Ĩrauga atĩ Wambui N. Ta mĩthome. Wambui N nĩ ũyũ kĩrĩa? Wambui N, ta mũthome tu njigue ũrĩa Ruso arauga. hana feelings mob. He answer question and he explain like I like that. Nĩ wega ũguo. Hau nĩ hega. Wambui rĩu twatwarana ũguo nĩ tũgũthiĩ wega. No tũngĩ Arabu ĩ, rĩu ta rĩu mũndũ akora akiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ watho. Tamba ũnyite nĩkĩ? Na twathiĩ ũguo rĩ. Arabu ĩ, na nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Mũndũ aigua ũndũ kĩũria akoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai okire nakĩo. Nĩ watho. Nĩguo. Acoka gũtũma, agĩcoka gũtũma anabii. Ĩĩ, Rĩu nĩguo. Jesu no aigua Jesu agĩũka gũcokia andũ, agĩcoka gũcokia andũ mũgũnda. Nĩguo. Nĩkĩ, na rĩu haka, ha, rĩu ndakwĩra, Simon ngwĩrire wega, kũgĩa thĩna, Nĩguo. andũ arĩa matarĩ airuga, mokĩte tene ona nĩo maraihũrĩra ageni. We ona ndũkũĩ mbũri kũrĩagwo nĩ andũ a Nairobi. Nĩguo. Ĩĩ, we Ũka ndũkũĩ. wĩikĩtie moko. We ũroka kũihũrĩra andũ a kĩrĩa. Nĩguo. Andũ a Nyĩrĩ. Nĩ ũru mũno mũno. Andũ, andũ, andũ a Nairobi nĩo mekũheagwo iciko. We ũroka kwĩka atĩa? Kwĩihũrĩra. Kũhe andũ a, ũroka kũhe andũ a kĩrĩa. Nĩguo. Arabu ta rĩu reke ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩũĩ andũ a Naikuru ĩ, nĩũĩ he ũndũ maragia? He ũndũ maragia atĩrĩrĩ, he ũndũ maragia na rũthiomi rũhithe, ũndũ mangĩkorwo mararĩrĩria we na ndũngĩnyita. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩ ũguo nĩ gũkoragwo ũguo? Very true. Nĩ nĩ gũkoragwo ũguo? Very true. Atĩ ta rĩu twĩ Kiambu ũguo, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mũndũ na mũndũ ũcio ndaramenya tũraria ũhoro wake. Nĩguo. Ĩndĩ nĩ gũkoragwo ũguo Naikuru, nĩ kũrĩ rũthiomi rwĩkanda ũguo, Very, yani very true. mũkorwo mũrauga atĩ, ta rĩu ũkaigua mũndũ augĩte atĩrĩrĩ, cuba yakwa ndĩraruta wĩra wega. Rĩu nĩ ũkũmenya atĩ mũndũ wĩna, mũndũ wa Nĩma, Naikuru nĩma, nĩma. nĩ, ĩ, tũtiara, ĩ, gũtiaragio ũguo. Cuba yakwa nĩ ndĩraruta wĩra wega. Ũguo ũkahũthĩra kĩrĩa kĩo. Na mũndũ, andũ nĩ mekũrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩ wa Kiambu nĩ ekũrigwo atĩ, kana andũ angĩ, reke ndige kũhũthĩra wa kũndũ. Andũ a Naikuru nĩ maragia ũguo, ũndũ mũndũ wa kũndũ kũngĩ Nĩ akũrigwo nĩ nĩ kĩĩ ekwamba marauga. kũrigwo. Ĩĩ. No ũyũ mũkaga mwĩkĩte atĩa? Mũkaga mwarĩtie, yani. Very true. Akoya. Koguo ĩ, Ĩĩ. rũthiomi rũrũ ĩ, maũndũ maya mothe marĩtio nĩ andũ a watho. Nginya maya ma kũbinga, Simon. Maũndũ maya mothe marĩtio nĩ andũ a watho. Nĩguo. Koguo mũndũ ũngĩhota kũma-understand nĩ mũndũ wĩ watho-inĩ. Nĩ mũndũ wĩ watho-inĩ. Samuel Waweru, Simon Arusho, naomba siku moja mfundishe kuhusu kutoa fungu la 10. Topic hiyo nĩtwaririe hau Samuel Waweru, nĩ ũkũmĩrora. Rusho, tũhingĩre hau. Kana ũkuona atĩa? Ĩ, no tũhingĩre haha. Tũhingĩre hau, ĩ. Ĩ. Na thank you mũno inyuĩ mwakorwo mwĩ online na mwakorwo mũgĩtwĩrorera. Na very soon rĩrĩa itoĩ nĩ rĩ, nĩ tũgũcoka haha rĩngĩ, tiguo Rusho? Ngai wa muoyo mũrathime mũno na amwĩke Pastor wega. John ũyũ ake aroka kũ, aroka, aroka tũroka nake kana? Angĩenda Lakini tũke watu nake. watoe. Pastor John K ũngĩenda mũke na Rusho no ũnjĩre. Just call me on zero seven two, namba yakwa ĩkoragwo ĩ zero seven two four triple three three one three. Hũrĩra na namba ĩyo ũngĩenda mũke haha na Rusho. Zero seven zero five five six seven fifty seven ũngĩenda kũnuma. Ĩĩ. Thank you so much. Andũ arĩa mwĩ gũkũ Kenya nĩ ndĩmwendete mũno mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrorera programu ici citũ. Andũ arĩa mwĩ diaspora, nyinyi ni kipenzi changu, kipenzi cha roho. Kipenzi changu. Nawapenda sana. Watu wa Next diaspora, topic, by the way. please iwe ya revelation we. Revelation. Ĩĩ. Nĩ tũkwaria Revelation. Nĩ tiguo? Airerĩ. Ĩĩ. Airerĩ na nĩ airerĩ. Nĩguo ngũkwĩraga atĩ hau ũguo nĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo makunĩkĩtwo hau ũguo. Nĩguo. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Arabu andũ mũndũ ndangĩciria atĩ airerĩ nĩ topic. Mũndũ Ta rĩu ndangĩmenya. nona airerĩ ũngĩkĩona twanjia gũthoma Genesis ũrigagwo airerĩ na mekũguũrĩrio ningĩ twanjia kuga. Okay. Thank you, thank you, thank you sana sana. Nyinyi wote mlikuwa online, nawapenda sana watu wenye mko Nairobi, mwenye mko andũ arĩa nĩ meja ya Nairobi Leo othe leo Saimo nĩtũmendete mũno. umekazana sana. Ehe. Thayũ thayũ na Umekazana mũkome sana wega. kĩ? Ndiũĩ nĩ thayũ. We love you Saimo and Rusho, we love you so much. Inyuĩ mafansi maitũ, inyuĩ mũsubscribĩte, mũndũ ũtasubscribĩte ndĩrakwĩrire tu please, nĩ njũĩ ndũngĩkorwo atĩ werorera video ya mathaa merĩ no gũkorwo no ũkorwo atĩ ndũ ma ndũgũ-subscribe, ũhũthĩre bando icio ciothe no wage gũ-subscribe. Just subscribe my friend, support me na ũndũ wa ndagũthaitha tu na ũndũ wa tha cia Ngai. Itanarĩkia ngwenderie broti iria ndĩnacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Broti iria ndĩnacio haha handũ twĩtaga Kithioko, o haha mbere ya matu kĩndũ ndagĩka 10. Broti iria ndĩrakwenderia ciringi 160,000 na ndĩrakwĩrire cihutĩtie rami, na ndĩronire ndatangatha mũgũnda ũcio nĩ andũ nĩ maraũchangamkĩire na ihenya mũno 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 na marambuka. Ũguo ndĩna broti ta 5 rĩu thaa ici as we are speaking. I have just 5 of them tondũ cirarĩ handũ hega mũno mũno tondũ ciĩ rami-inĩ, na broti ci cash nĩ ciringi 160,000 na installment nĩ 180,000. Na ndiũĩ nĩkĩ kĩragiria producer ũnjĩkĩrĩre mbica icio hau nĩgetha andũ mone. He 180,000 nĩyo cash, na nĩ kũndũ kwega mũno, kũndũ gwakĩtwo, kũndũ kwĩna thitima na maũndũ mothe marĩa Mũndũ no aheo marabatara. broti? Kũheo? Gũtikĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ũheo. Broti icio ciĩ nĩ thimũ tiakĩona taũni ĩyo ĩtagwo Kithioko, nĩ taũni njega mũno na nene mũno mũno, nĩ kũndũ kwega biũ kũrĩa mũrata wakwa, na wakĩenda gũthiĩ site visit no ũtwĩre. Namba ya thimũ nĩ 0715 99 99 09. Broti icio ndakũgwetera, mbei ĩyo ndakũgwetera nĩ hamwe na title. No wagĩciona mũgũnda nĩguo ũcio, nĩ mũgũnda mwega mũno, barabara nĩyo ĩyo Garissa Road, barabara ya rami cirĩ o hau barabara-inĩ, nĩ kũndũ kwega mũno kũrĩa, ngwĩciria nĩ muona. Nĩ mwakĩona nĩ kũndũ gwakĩtwo, kũndũ kwĩna manyũmba, na nĩ kũndũ ũngĩgũra na wake immediately, immediately, immediately. So mwĩ karibu sana sana. Icio nĩ investment iria cirathiĩ na kũu na mbere, nĩ kũndũ kwega mũno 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 mũno. So God bless you so much, God bless you so much. Nĩ cigana? Kĩ? Broti. 160,000. Broti ya 50 by 100. Hamwe na kĩrĩa? Hamwe na title. No, rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. No no okorwo nĩ ũhoro wa Ngai, ũngĩrora nginya no ũhoere gĩbaũ, ũgũre nakĩo. Okorwo nĩ ũhoro wa Ngai, okorwo nĩ Ngai ũrendia broti icio. Ũngĩruga, no, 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 ũngĩhoera maĩ ũthiĩ ũkuĩte ũguo mena cumbĩ, Ngai nĩakũrĩa broti ĩyo. No gũkũ kũrathiĩ na mĩtaratara nĩ ngiri igana rĩa kĩ? Rĩa 60. No hakinya ũhoro wa Ngai nĩguo ũtakorwo na mĩtaratara. Andũ manjagia kuga atĩa? No, no, ũngĩhoera ngiri twendi Ngai nĩegũkũigua na akũne. Rĩu Atĩ? twanjagia ũguo. Yani ũrĩa Ngai akwĩra straight twĩkage ona ĩ. Nĩguo. Andũ manjagia kũingĩria maũndũ mao ũguo. Nĩguo. Ũgakora rĩu he mũndũ ũkũruta 150, he mũndũ, yani ũguo, na othe makerwo atĩrĩrĩ, bata, bata nĩ, nĩ, ũngĩaria na Ngai wega ĩ, Nĩguo. nĩegũkũne. No akwĩrire nĩ igana rĩa ci? Nĩguo. Yani Ngai akwĩrire wathĩke, nawe wanjia nawe wanjia kũrehe story ciaku. Rĩu niĩ Nĩguo. ngũkiuga thayũ thayũ, andũ makĩgĩa na ihinda rĩega. Nĩguo. Na namba ya thimũ ndikugĩte wega. Nĩ Mĩcoke. 0705 560 757. 0705 560 757. Mũnyandĩkĩre message, na ndĩna message. Na Simon ndĩna message rĩrĩ. Na producer njekereria njuge. Haha already ndĩna message cigana? Ndĩna message cigana? 151. Ti cia ngurubu. Nĩ cia andũ. Cia andũ atheri. 151 ndicokete no nĩngũcokia. Koguo aya andũ mandekere, nĩ rĩmwe mũndũ nĩarakorwo mĩtũkĩ-inĩ pa, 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 pa. No rĩu Nĩguo. Nĩngũcokia Thank you, ciothe. thank you. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, nĩtũmwendete. Asanteni sana. Thayũ, thayũ.